I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Thayo wa ngoro nikio kindu kiria kia ngoro mundu angigea muturire-ini, na thayo uyu no wonekanire riria tu ungiigua ria wendete o nawe mwi handu hahoreru na haiyuirwo ni thayo. Nikio kambuni ya Hekalu Properties Limited ikureheire Thayo Gardens Konza, iria ri ndagika 3 kuma main gate ya Konza International Techno City, ni ndagika 10 kuma junction ya Machakos, na ndagika 35 nginyagia ndagika 40 kuma JKIA. Guko twina broti cia 50 by 100 cia 1.3 million cash, na yo installment ni 1.4 million, deposit ni shiringi 200,000 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6. Broti ciri na title deeds na ni inclusive. Hora witie mafu kugerera 0798 008 008 kana 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Ni undu ucio makanitha makigia na hinya uhoro-ini wa gwitikia na makongererekaga muigana o muthenya. Atumwo 16 kamuhariga 5, na nikio kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera turakuria na gitio unyitanire na ithui oro muthenya wa kiumia thiini wa first service kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Main service ni kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia muthenya, kana OK deliverance service oro muthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nitukoragwo na mishamanio ya lunch hour service o muthenya, nayo kesha ni oro muthenya wa gatano. Morning devotion ni o muthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ kinya thinacara cia rũcinĩ. Tukoragwo Kitengera thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na Ninmo Hotel. Muri anyiti ogeni ha uhoro makiria tuhurire thimo 0710 180 200. We murata wa ma na wafata kuri ithui, na nitukenagira we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe, no shagure gatagati-ini ka lifetime membership, Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards. Faruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Moria ndoka kũruta igongona ya mwana wakwa wa mũmwe rĩa njino. Nĩnjũyarata kwa matiekena ona ndwaitu nĩmekũmena, nĩkũruta mwana wakwa muoyo ngũkenie Ngai. Mutheru, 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 ngũkenie mũthamaki wa thamaki. Gũtĩe Jehova, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. Njũkire mutheru, mutheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki.
kwero gukenia uria mukire mutheru wewe Ngai tukire guthathaye irireirie tuo gukenie we Jehova. Hallelujah. Mutheru Jehova mutheru gukenie muthamaki wa thamaki Gote adorere menyore Ngai jukire mutheru gukenia muthamaki wa thamaki gote adorere menyore Ngai we Ngai. Muhaturi mohati korweno liwe tukire ahotene irireirie na mereria bali makumenye umuthewe onanie we Ngai tukiria ihoya riri na mwaki anyararia kigokona gike mamenyore Ngai Ashio mutheru gukenia muthamaki wa thamaki jukire gote adorere menyore Ngai mutheru gukenia muthamaki wa thamaki gote adorere menyore Ngai mutheru gukenia muthamaki wa thamaki gote adorere menyore Ngai mutheru gukenia muthamaki wa thamaki gote adorere menyore Ngai. Tugotie na tukwambararie muthamaki wa riri wa gutio na gwikirirwo na kugoco na kwambarario gaturume ka uthingu we wathaga rucini ndumekehera mwathani na Jehova gwakinya hwaini ugatha nduma Jehova naguo utuko ukaingira mwathani ogwo nogwo twagwita we mutheru ndutarikaga uri otari Jehova na kwiriria kuria twiriragiria gitumi gia kumba mundu nigetha ture thino na rikia agatha makanawe tene na tene egaturume ka uthingu riri ni riyo ria ngoro citu mutura muoyo ririo kaguranirio no nene no hoti wa ritwa riaku ugatuma tugaturania nawe tene na tene muthamaki wa riri na kuko wathire gutuhariria na gututhagathagira na gututhondekera ni twirireirie gugakinya kuona tuturanie nawe na cio ngoro citu igatanya gugaturanagia nawe mindi na mindi na kugo yoya ritu Jehova ni kwirekereria na kuriwe na nikio mwathani twambararia kigongona giki na kuriwe Jehova nigetha ukorwo hamwe na ithuĩ kuma ndakeno nginya rĩa tũrĩrĩkia nigetha Ngai twĩre andũ aku o ũrĩa wendete wewe na omahe ũtaũku noguo ũkĩrwo na kũnyita kiugo gĩaku Jehova na ithuĩ twa revelation Jehova nĩ tondũ tha ciaku nĩ cia tene na tene mũthamaki wa riri korwo hamwe na ithuĩ nigetha tha ciaku itwarane hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra riri waku no tugi wa matu-inĩ ĩtĩkĩra ũtaũku wa roho mũtheru ũkorwo hamwe na ithuĩ na wandũ aku Jehova kũrĩa gwĩ thaa kenda rũcinĩ na arĩa angĩ Jehova nĩ gũthererũkire na ithuĩ Jehova tũrathiĩ kwerekera mĩaraho mwathani we mũgai wa matukũ maya mathe na mahinda na nduma no theri na riũa Jehova rĩtwa rĩaku rĩtĩo gĩthiĩ gũtwarĩria nigetha tũkũmenya na tũgũtaũkĩrwo na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Amen.
Wow, karibu sana mureri wa Farodhi wa Thayo TV kuma Kenya, Africa na the hado ya ruma tugacokia ngatho nyingi muno nigukorwo ri hamwe na ithui na tugakena nigukorwo ni tuya ati ni uturumagirira na ni ututhikagiriria na riri Farodhi TV irakungwira birthday ya miaka 2 tugagucokeria ngatho na gukenerera na muno makiria miaka 2 ni undu wa uhotani wa Ngai na thank you niwe utwikite fan witu ugatwika mu member witu na jireria hihi ungigwo tukuhiriirio na makiria ne ya gwitikira gutwika mu member witu thuru guthie haria ha join thuru ndara Moses Geruru akoretwo ari Farodhi TV partner for the 24 months ni miaka igana ni miaka 2 you can imagine 2 years mudo ari mu member Farodhi TV Joyce Goge the same akoretwo ay mu member for 24 months mudo gitu Irene Mwogi akoretwo ari mu member for 21 months shone mwako wa kuhimi miaka 2 Gray Moss akoro ari na mieri 16 Jacqueline Taylor akoro na mieri 14 George Kihonge akoretwo ari Farodhi TV partner for 4 months mudogo ito Grace Gaps Jogona daigerire tene ne hede na mweri umwe guceroreta mieri 2 and we have Rose urewina thiko 28 kogo ne mweri umwe aranina na gukeria ginao ari amageragera njira ya thimu Millicent wa Boy na mudogo ito Emily bakoretwo mari ameba Farodhi wa Thayo TV kogo rire turakungwira miaka 2 ni wega ukorori gatagati kado cio tureta ameba na uguthio haria ha YouTube hau handikitwo subscribe uthie hau handikitwo join utwike mu member ungiremwo ni ku join uguka inbox ya na beno 0712 80 90 89 0712 80 90 89 treke garia ku emphasize ndona andu ingi ni makoretwo magikarirwo ni handu hau ku join na gutwika mu member ni hari na kindu gitagwo membership fee ni hari kindu mundu arengagwo uge sacrifice uge ndirengagwo giki ni undu wa Farodhi wa Thayo TV every single month nikirigwo kwina Farodhi TV partner hena lifetime member na ni hari die hard koguo ugucagura package iri okuigwa wi comfortable nayo tari kuri macagurire gukorwo me lifetime member kugerera njira ya thimu koguo matirengagwo direct na card matumaga direct kuri thimu na 0712 80 90 89 is just a sacrifice uri ubiga no wendete kefidi ni ugutwika mu member nigetha ukorwo ri imwe ya andu acio Farodhi TV partner lifetime member kana Farodhi TV die hard iyo niyo njira ria tungikorwo hihi ugitu support nayo na koguo gacokeria ngatho aria marikitie kuingira na gutwika members hinde-ini riu turakungwira miaka 2 koguo happy birthday kuri Farodhi wa Thayo TV no na kuri fans yetu othe tondu Farodhi wa Thayo TV ndingituika Farodhi wa Thayo TV itari na subscribers itari na fans na itari na ameba koguo ngenda gutwika mu member ukuingira hau ha join kana utukinyire kutukira 0712 80 90 89 undu cokoro uri mwega muno makiria na rucio ni undu ukikoretwo kirikuo koguo Ngai arathime ari othe marikite gutwika ameba na areme gukorwo magitwika ameba by the way gukorwo turio haha ningi ni nominated ningi thiine wa Golden Honor Awards riu koguo ni nominated thiine wa Golden Honor Awards iria nacio turaikirio kura na nigetha mugito crown title of the year Golden Honor 2023 as the best media enthusiast something kedo takigwo ogenda kujikiria kura ni raithi the producer ni kumandikira hau ni *250 *22 hash *250 hash *250 22 hash ushoke wetio kodi yako ni 233502 233502 doigade origi urahinya *250 *22 hash
gacoketio kundi kira 233502 na wana warikia gwika uguo ugekira kura iria ciothe ukwenda no wikire kura 500 wikire kura 200 wauma hau gatumwe mpesa ugakirihira kura iria kura imwe ni ciringi 10 koguo no ujikirie kura iria ciothe ukwenda no gendo ikia kura cia kura 1000 that will be still okay ujikirie kura uria wothe ungihota na Ngai ni gukurathima ugika uguo koguo nominations ici ciothe turona na iheo ici ciothe especially ici ciukite kuma ndaingira YouTube gacokia ngatho tondu tiganiwe ndingionekaga guko no gutuika noticeable na ugageikio thiini wa nominations ici ciothe Golden Honor Awards na twakihotana nayo gakorwo ri muhotani koguo you are welcomed gukorwo gituikiria kura na nigetha tugituike ahotani undu cio gakorwo ri mwega no wekirirwo hau uguo. So thank you so much. Ndikiririe na mundu renda safe anyoneka ndo safe ni kuo tuigaga mbeca safe ni kuo tuigaga certificate niki wakindura muhunjira iga mbeca adiriri kabesha wigaga ku hallelujah ngoro mundu yire mbeca bethe iguru safe ni kuo tuigaga mbeca ni kuo tuigaga certificates citu ni kuo tuigaga kindu gigwitwo passports visa ni kuo tuigaga birth certificates ni kuo tuigaga title deeds atagate kaido ingi nyingi tukiri na save mithemba yothe ugenda nini ugenda medium ugenda nene ina kilo 80 medium ina kilo 70 iwege nini ina kilo 60 koguo ngefatara save yo uka inbox to holire 0798008008 0798008008 na jokiri ndo gatho aria magurite amoigiro na comment hane magurite na gitonga matwarira mucie tawe ndo arire kuria Ngong no ratumire gakinya Ngong kuria nyamu ire ithiururukaga taverns ageithike muno makiria na aria tukidelivery by the way if you in Nairobi tugwikira free delivery Nairobi kundu gutari kunene tauto cio nda muchanjire tundu Ngong ti haha Ngong ndu ni Nairobi we ni Kajiado ona gitegera no Kajiado kia Kajiado koguo giko Kajiado koguo ogoka inbox to 0798008008 ni gukorwo kitaririo ni gutumira mbica cia save icio na advisor na kungikihotekeka ugure ni gukorwo ukireherwo ni fireproof ina shafi igiri na ina password na ndingigira mai ndingiheane mwaki koguo no gatufeca ugakigaga hau nigetha maundu makomemega ndikiririe na Thayo Gardens Konza na mugathe mutigaire president Moi wa Kibaki ni ariti uhoro wa Konza back in 2010 gutire mundu weciragia ni gatuika reality. Today is now a reality. Wow. Na hidio tutrananite ni turahiria ndo idea. Turamera atirire andu ingi ni metigirite bengi muno. Itu marona tungicoka tutahwo migunda itu. Turamera githikiriria ndukwenda horo wa bengi. Turarehe kindu equivalent na uria bengi ngirekire. Bengi ngirakuheire mwaka. Koguo handu ha bengi ri turona atiri tutimo ma digestire kuma meri 3 nginya mwaka mugima koguo ri mundu arariha 200 deposit icingio kariha ina holia mundu wa cash nake turamuhe ya mweri umwe turamuhe meri 3 riu no uremirwo ni kuigithia Thayo Gardens Konza iria turendia 1.3 cash urihe na meri 3 1.4 installment uigire deposit ya 200 icingio urihe na mwaka mugima no menye ithuĩ tutigũgũtengeria uria ũngĩtengerio ni bengi koguo ithuĩ tũgũgũtwara kahora koguo we kwaga kuigithia Thayo Gardens ndũgato blame riu hau na tutire process no menye bengi ni rige process tedious muno documentation do valuation riu haha niwe na ithuĩ undu cio rikirire koguo mwaka mugima huwa na thengio kuri aria kuma tohena ndumiriri yo ri hey atuta Jacqueline nao makigithitie muno na Recho God bless you so much kuweko ni kwenda broti kuri Konza o riu iri prime o riu gutanathie muno itanagia ngoro tu ni moyo twambiriirie haria twambiriirie 500 thaici twi 1.44 so you can imagine believe you me mwaka uyu githira tuko tuguthite mita igiri guratha ici turari uhoro wa riri nona kuma gate ni wingi ha turaingirira ni kindu memita 200 kuma rami ni kuingira mugunda-ini ni kilomita 1
Koguo kuma gate ni ya Konza City guthie haria turendia just 3 minutes ugakinya. Anyi thoro cio kuma JKIA is 35 to 40 minutes na dakika 10 kuma Machakos Junction. Uguka inbox 0798 008 008 0798 008 wikiria mafu na gwikiria link ya uria Konza City ihana as we speak. Ngetha ikondo rwigwo horo wa Konza umemenyere hau. Undu ucio uri mwega. Good, ni ndarikia. Mwathani akumie muno. Amen. Ngaitia Ngai na ngakigoca Ngai ni tondu wa wihokeku wake. No muthi ni royalty. Yo kara ni very. Oh. Yeah. Ndimuhono kuna Jesu ni mwathani. Amen. Iko cito tirenda kwaria muno turenda gukira he Jesu. Nginya tukirikie mahoya maite mathiko 21. Na turanyita ndugeni ibada ciothe citu na Ngai witu akimweka maundu mega. Rucio twina deliverance service. Kuma rucini twina kesha Friday. Yes. Saturday twi mahoya ku kanitha-ini, Sunday twina ibada. Tuthi uguo nginya mweri 23 na tugacokeria Ngai ngatho tukariki mweri 23 tugakorwo na ihinda riega muno. Yes. Na tugakorwo na igongona inene muno kwanja kuma thaa 8 we have anointing service. Right. Na ni wega ko understand what is anointing service. Tikuma kigongona ine we muhehu ukihenagia thithi ni maguta andu bata wamo nginya umenye ni wega ko ya gwikuira maguta na bagi. Sure. Umuthi tuoka kwaria undu mwega na wageithio utana kira hau ni mundu gwitungira Desmaina no auga mbeca ti cia kuigwo ni cia kurutithio wira. Gladys Maina ni shabiki wito wa mamono augire na twacererwo agutweterera nginya rucini tucokeria andu itu kwanja Waithaka family Wangaroia family family cio ciothe. Yes. Na kwanja kuri andu matwetereire nonye magwetereire tuke haria mamenye gukorwo na maandamano no nginya twambe tugucie irio turathio kahora na twarikia tukwamba guikara guku twambe tukorere getha bara ihingurwo koguo jiria ndika ndi moyo tukoragwo twi haria epicenter haria ngari cinagirwo epicenter gicukiro kia maandamano ndeka nginya romya koja hirio ndakinya ri borithi ciothe hena borithi nyingi muno haria na jire reverend ne bishop and reverend Kariuki amenye guko Nairobi ni tofauti na Naikuru by the way kule Naikuru na kuhoreru ithu twi Jakaranda ha thutha na ne kwa maandamano marugagirwo bethe ruthingo ungiuma studio gukora ruthingo yani mukiro cio ngine Jakaranda na tugacokeria Ngai ngatho uguo andu itu a US ari othe mogutwetereire mathaa meri ni nju mutikomaga ruru kwa kuri andu kwa ni thaa 9 angine thaa 8 na nuthu ari angine thaa 10 ithu turi mbere ta tugakinya matuine mbere ya no ti murugamo wa Bible na he handu gwenda undu wale toima haha mundu ndateithirie aikare handu riu ni alegeire kuo na ndokanjire ni handu ateithiri mwana wa ithu witungi ngimuteithia mieri 9 akirege kuma aragutha mwaka ni alegeire kwene riu nginya twi hakuhi kuhitania na mwene guteithia ni kuritwa andu a Ngai wanjirire atiriri ndamuriria thieku uthekagira anjuria thieku uthekagira unjiraga atiriri ni sangro ingitongoria andu a kanitha angaikoro ana Musa wanjirire andu gatwira Musa kuhiukirwo ucoka ugwa kiboko ngari-ini wanjirire andu gatwira Musa ume nderie muthuri ungi atiriri ni ndiraga na so na kundiru na soro ri ni ta kundiru na ngoro ya kana riu kindiru na andu aya ri you need a lot of tondu uraga kania kuria cukari ego kana gitia gikinyite ha rajita ruko ndiru na soro na ngoro cia andu na nikirona ahunjĩtie ingi magakinya matu-ini many pastors habataenda biguni nikio Biblia ugete thiini wa James mutigakorwo ari moingi kiugo tondu mwakorwo ari moingi kiugo cira ukambia na inyui na Biblia ikoria angikorwo cira ukambia kigongona-ini ri mundu uyu ungi agakorwo ha so ndukakimake wikira hinya macio no nginya tunganaga namo wambia kuthikiriria no imagine kuma mieri 9 ni aregire kuma mwene agiuka maude umathieko mwene aracoka nja wa bururi mwaka urathira ni aregeire ku ucio ni matuthukagiria rito riu ndathi ndamwariria ri baruthi ndathieko ngamuria guku ni kwene au ni ndio igire asanti apuda ni mateke
Ni ndikire mundu we ukire na mathina maingi andu a Ngai mundirikane mahoya-ini tondu riu ri nyumba ino ni irabatara kunengerwo mwene na cousins iroka arauga ndiroima no ndimuhokeire nyumba ira andu eri kwigwatira ndika muthenya umwe ndioka kwari kubundithia andu sheria ungiandika mundu wira gwaku anine miaka 10 kana umwe handu ha guikara anine miaka 10 ni ukamutiniria na agutwara igoti-ini wetigane tho icio agutwara igoti-ini tutigane ciaka we agera na agera gwaku okay no ndakwira atiriri gitumi kire tuna magone guteithia no tareke ngurie yani no uteithie mundu na handu ha guikara mieri 9 Nairobi ate kuri rent agacoka akarega mwaka ugathira na nginya mwaka wathira ni aregeire ku kaba uraregera gukira uria wigaga gwaku akora na muthuri mbona siwe sana ukaruta mundu Kenya ukamutwara US aukaga guthukiria giikaro aguthukiria mucii agatiga no afutwa wira agatiga nduri rucio agacoka akahikio ni muthungu agathia gaikara haria aguthekagirira na kamwena wakirugo kayuria ni wake ndarutire Kenya no turute igoko Kenya baadhi ni turenda kurutwo Kenya tutinathukia mbica baruthi na tigakomaka no aikara no na akayore no gutware ndeke no my cousin wetagwo Mobi nginya ndu cio amunyitire nginya agikua ni stress akayore akihe mundu gwa guikara muikamba ungi na ndinoga muikamba ni moru akiregera rita ria mwisho arathire na broti yothe ni kundwara imagine wehetwo nyumba mieri 9 ndagakora mwana wa ithe witu ria niwe kabonge ajiguire tone ndakwirire na sorry andu ameta matika ajigue no riu we ndakwirire atiriri na ndakajigue oko no ririkane ngikwira atiriri wa muoya wa mutwara Nairobi ni ndiga miaka ni taraigua Ngai wega no ukimurute yo nyumba mugatiganira igoti-ini no ti urathi urakihinga ta ndugo niguo ndakwirio ko no uririkane na niko igwa ndamakori mwe nginya ndathithina no ndathithina tena tuthikiugo na mbere tumenye ka twina thumbi tondu haria hakinyite ha eke twethe thumbi cia matui wega by the way ti wega na that is a undu ukoretwo kona ni ndia request andu aria onaria mara uguga atia kendigana na icio baruthi tauticio tukwaragia igwe andu marori lakini ataenda wapi riu ri mieri 9 ri no muri aguthie ko na mundu aheagwe bange I remember imagine ukiheo wi bange ukaheo holia ucoke muri ati aguthie ku no abuya kamira ziguthukia kiugo kia Ngai ni agirio guthoma atiriri Ngai Jehova abuya kamira athia thomerere kiugo kiu kiriri tathomire nawe thini wa Deuteronomy ungikaga komera mawatho ukahikia mutumia no thomire nya mwa basi nyingi muno thomire basi nyingi kinya niho akwoti no ha ni wega kuga atiri uyu ni guteithia teithitio mundu ni agerire for example ndoire mwanake na ici ndoire mwanake kwaje ni mubaruhia ngimuiguira tha ngimukomberera nyumba atumia kanitha makirehe ikombe na kinandu akiuga ni araroka morning devotion tugiroka kanitha-ini ri gutire na amplifier gutire guitar gutire microphone gutire receiver gutire mitungi ya gasi gutire kina kinandu ndare tutiga icio baruthi tuthie matu-ini riu ri koguo ri uguo niguo gukihana na riu ni ugukindwara hau I know I understand the no mya riu ni ritwa riaku we niwe twahuthirire na platform yako ni mwanya na ndakarite ndamenya ndiye ngire mwanya na abatiko mimi nakujua behind the scene na ndiwe kaida demo rakaru mimi na Mr. Maina ni ngirakara nginya mitambo ni menyaga wana secretary ahitia njira ya goka goko akaingira kitchen kengire gwai waga gweriri okire kwa ofisi secretary kimwe buzobo ile akiubare agothoka murango ahingurira ranja ibena na weire sigiri gwate agothoka ahingurira ranja abrago timuhingira ranja atukanirwo nginya agothoka ranja ne menya rira goko kwehu tondu na nginya Kevin irahiuka nderi ahunjia kwa kanitha-ini na leaders atiriri tiga baro itari na mbia cia kwandika ri no nyandike barothi ta administrator wa kanitha
I told them like that. Na ndio mera tiri wa mbere ni nyendete Baruthi because ni ayoi ni melachloric. Na melachloric anayemuhunjia ngidia hunjirie murata wakwa muno. Mundu wa haha hakuhi nani. Ndamwira atiriri riu ndikiti kumenya we melachloric. Tondu njikarite na Baruthi na njui ni melachloric. Ne tuthia wagwo marindi akauga ndaiga and that is fortune. Unaona secretary aringa murango aumena nja. Atukanirwo ewa gwa bizirwa muhe musomo aguthare murango higurwo na Joime na murango niwo ungi ndika twakinya marindi kamera wakwa ni cinyitirwo ri uria yaririe handu a producer athina gukwa kuni kureire aingirie njira yake ora kure mirigo irauma ngireka ndandaka ri Ego gaina muhokeku na by the way ni wega andu mamenye madamu anaigirwo iria ria ATM akiharia akigirwo M-Pesa akiharia icio ciari njira imwe cia kumuteithia gwibanga mwaka uyu tanathira nigetha athie. I remember akiuga anyitirwo nigetha ahote kwibanga mieri iganona na ni undu wa kirathimo twa mamuheire ahote kwibanga. Gaina muhokeku no nego gita andu media makenju magarie nigetha in case igira akarari magakuti ruri na tukirio hau hena mundu rarihire kibindi giki ithaa ria second hour nginya December. Na rio hano ndiramuona gichati. Okay, to God be the glory. Koguo arathimwo muno makiria arihire nginya December. God bless you so much. Umumenye jikara na Baruthi na thayu nyumo muona hana thuti ya pink mutungatiri oria thuti yake wira Baruthi athuraga o mukinyara long side ni ukomenya matungana na Kigo hana matiangi. One the former CS wa interior. Ona igiheo thirikari wira igiheo wira interior. You know what they could do. And it is good to be yourself. No what they could do na goons, criminals. Oge igora kanitha ongeitacirika. Mongi meta kama hura hisia matu na cia maitho. No kamera kanitha ro ndamihinga mweri mugima mweci kana mugoka kanitha. Na tondu uhunjagiria andu kamera te tuthie matu-ini umiriria hii. Na nie ndi mukenu ndi sawa. Ugacoka kaure mucirika thimu weko. Ni wathekereire kwa Baruthi. Ni wajetire kare ajahi. And that is the mukwaza sasa inabidi uende mutembere. No thini wa kingdom ya Ngai andu athe mangihara na magie mwauritu moragira kanitha-ini. Na wandu a Ngai mangirituhirwo moragira thi. Andu-ini mathia. Ni ungenda andu ariku akanitha kana mu athi. Akanitha ndio. Andu athe na aria mena mathina aria mucambagia mukameta ciugo ciothe mangiona thina moka kanitha-ini na magakindira kanitha-ini. Wiking maginya Ngai aseto maundu mao. Andu a kanitha magera ka challenge kanini ri moraga magathi mici na magacoka thi. Ungenda ukona kanitha andu ariku? Au na harito. Ndio. Tucokeria tu mitambo-ini. Na ya thindo maundu mao magira no gucomoka no gucomoka. So nandu mangikorwo he mundu njovia na mundu good man. Ne Baruthi. Ni ndi mwega by the way no ungihitiria ri kuigaga kiugo kihoreru gitari na ngui kiugo mundu uyu kiugo kiu ni mundu witwa Eroda Maiga ajiraga atiriri kiugo kiuba ndio tere kaida bareredi tere kaida bareredi na no tukuite na ngari na thiete speed yothe no ngagicokeria Ngai ngatho tugaga haleluya ngocio igwa ndauga ngari-ini haleluya ona mundu witagwo he mwanake nyendete muno etagwo atia mwanake uthiana Nissan ya Maryland wa weru twakuo kuria angigwa ndauga haleluya ri amenya kire gatuma njuga haleluya atare ndamenyete ateigwa wagia ngauga haleluya but it is ni vizuri nigetha andu kuri andu maikara ni ahiuna ni ahehu you cannot understand them it is good to have your own principle mamenye you are good man this is your way this is whatever this is na nwendete kindu gitagwo waragania ndaririkana he mundu ndaguthaithire na no aregete manange guikia riko ringa twithi tukimuteithia na tukiruta wira wothe akiumira Ngai no kire umagiriria ona waka nyumba mase ni enjoy mama anti Abdara ri ucio no kowe hu ajiragia tiriri Baruthi anyitagwo ha akinya haha akana mwaki ngamwira horera ikana na kenda ikatwendi ni agucoka thi. Otherwise God is good. Yes. Ndukamake no ni wega andu mamenye ungenegera mundu handu ha guikara kana handu ha gutura ni kuri sheria koguo ukinegera mundu kindu koragwo na ukimenya sheria iyo ndagacoke akugaruruke ngamari signithagio document na number 2 riu angenda guthukiriritwa ni uthio mwere ume na media ciothe na social media ciothe ni akuma na cio
ekuma ni ora producer gaya ndio karoga mahau park producer anaona tani wale na kuba ageko yes ne vi doga mahau park wow no tole to gire indo kana tukigura indo riu ni hinda ria kuma no waguri indo ni hinda ria ithama no waguri indo ni thitogurire indo koguo ri ngothira bara pastor Mwagiza kayo tore hariria ithama mundu athira thimo-ini cia kesi ni ciana hatiro doge community family TV ri yakoe auga ni yakoe wega ajoroge wethe tuigire kiugo wathani yakumia muno ni tumwendete na wendo wa Kristo ndaka ya mwigane ni maundu makoria muru wa ithe witu barothi na no magwicoka na thutha o mothi thini wa ritwa ria Jesu barothi mothi twenda kurora uhoro wa thumbi na andu ni mainaga muno ni ngai ni athumbi no ni wega mamenye matu-ini gutina na thumbi nyingi matu-ini gukona na thumbi ithano peke yake na icio nicio ikoragwo kuria gwitu matu-ini giuga gwitu matu-ini tondu mundu uria thia matu-ini ni uria twita matua ndungithi matu-ini utatuita matua barothi thino ni njega niri cama niri murio wayo niri ikeno ciayo no ni oi gitumi kiayo gikare o he kiria ikorwo ikigiririria tukiambia na basement ya kiugo kiria githini wa Galatia yuga kiria ngai endete muno kana kiria roho endete muno mwiri ni uthuire na kiria mwiri uthuire muno roho ni endete na kugo mwiri na roho gutiri handu igatwarana na kugo ni wega muri na mwaro wa ithe witu umenye ne kuri matuko maroka mwino ari baugire atiriri kungigatuika ni gukangoka mbere ya gucoka guku thino ni araika ngona murango-ini nao manjire nyingire kugo ri njira ni nyingi cia gukuruta thino kuria mahaicire ndege ta bishop etagwo atia ni ariganira mundu kana mundu athi akuhunjia no certificate igicamoro yarikia gucamoro onoko ni etereirwo ni makiri mandu onoko ni umite guku Kenya gatwira I want to die empty hindi yo fairo yake yacomorirwo ndege-ini ngucio ni muthaki umwe wa ni wa netball uria makuire na kana gake na helicopter amurigikana no netball ni no ya gwiko me ndege-ini na mwari kaide tukanini muno maragwa na helicopter yake na basketball basketball na maragikua tondu kiria kiyo ni ugwati ure twahithirwo ri niki gigagutwara uthie ku guthiago na ni atia wagirire kwihaririria nigetha ukamukira maundu macio mena ku mwinware baugire atiriri maundu matari mono maundu matari maiguo maundu matari mecinio ngoro-ini cia andu ni mongeigire andu ake mongeigire andu ake yes ari othe mamwirangagire ko ni maundu matari monwo ni maundu matari maiguo ni maundu matari mecirio hindi ingi he mundu ranjirie ndimuhoere kuhonoka twarikia Wednesday ri ingi ati ni twagwetire ciugo nditu muno mathigi na mathigeto na wakiki na wango ikoni na hani ndenda kumwira he kuria tuthiaga na he kuria twaririirio kwega kwa America kwega kwa mabũrũri macio mundu akiuma agithii America ri na ni ndaiguira woria mutungatiri Kariuki uramuriria atiriri America ri na akwira kundu kwega akwira yari mobiraro nikyo ni veteran wako ari mobiraro ni veteran na number 2 ena green card kugo wene kwao mucii niko no riri andu ria mama Kenya magithie Sweden Norway America na kuria kungi mathia na high expectation wakinya kuria muturia ugacenjia gukora menyerete gukira thaa igiri ugathi wera wa boss ugatiga igoti ukamba guthii ugathiuruka mathaa meri ukaruta wira waku ugacoka wira wa boss kuria ugakorwo urutaga wira mathaa 16 na gukora menyerete ukira thaa igiri ukaruta mathaa matatu na hwaini ukaruta mathaa meri 5 hours tondu rimwe ni wire ria thirikari kana ria boss tondu ona wathira njini ucereirwo na wako ucereirwo ndwenda gukinya tene wendaga guku Kenya tuga atiriri ukinye ucereirwo no ranji uthie tene na wira umire tene kugo mundu athi mabũrũri macio ri ni anaga muturire ni wacenjia maundu maria rigagirira timu akora watho ria akora thiini waguo tigo akora life have changed niguo ngwiraga twathi America ndio turacire gore tuthi America ri kuya no tuthi na twambikwe na nginya nyeni nigetha twatha kuja gospel
ithuĩ tũrĩ andũ moĩ mũtũrĩre tũtigũthiĩ gũikara ũguo. So you find life change. Ugathi ugakora ureciiragia ugukora andu acio muri age debate no ugakora magutigaga uriri magoko tuko ona ni moka na magacoka wira na ndukumenya kana ni mokire because life the way you expect life in America uri hana tigwe hana mundu akiuma guko Kenya eciragia besha thini wa America kana mabũrũri ma nanja UK and Germany and whatever whatever ithutha wa dirisha hau thutha tondu ni euro na dollar. But when you go to that city, life is a different. The same for the data kugate. Nikule maondo tugato gokothi. No muthenya ni uroka twikore tharine. Muthenya ni uraka kinya twikore mbere ya Ngai. Uria wothe twiraga andu, uria wothe tugaga, uria wothe twigwatagira, uria wothe twirematagira, uria wothe twiciragia tukore gutiri. Tondu atuthomeire tugitwira atiriri ati mawira ma mundu nimo magatongoria mundu. Riu heke ndu twirigagira thumbi na tukauga ni Ngai ni thumbi matu-ini no kauga ngameinagia atia. Riu ni wega umenye atiriri matu-ini gutina thumbi icio cia andu acio othe. Matu-ini kwina thumbi ithano peke yake na ithatu nicio major tondu ici ingi igiri na tukwamba kuuta the major one 3 nigera tuhote mundu wa Ngai kumenya kana we ni ugakona na thumbi kandu gakona yo na ni qualification yereko muthuri murata waku ri aranyuire thuti ya sky blue royal blue na tai ya red ani embassy mona tai na mona thuti na kejo akepodwa akinya korerirwo agothwo dai akahorwo dai agakinya magegona akinya haria atinda nginya hakuya roboke kiromo akidemonstrate ora guga hey yakaba welcome to American Embassy when explain uri gweka akinya haria erirwo sorry onire karata itagaka capping kana thuti ongenegero gaka ona ukahithaga ihenya andu matigakuone kayero na gaka kangi kayero ni kuga you are finished ruo kenaga wane yo karata thika green muthuri ucio murata witu na weri akinya kure ni gwamenyire wa the way I was expected na ndamwe for example tandu wenda ngira kara we mesiro we ena ndoi kuria endageria andu indo ciake kuria no ni akinya embassy akona ni vice versa ona mundu oka bounce tio no ni ero you are lucky. You're lucky, welcome to America, just go there and take your visa there. Tell number 10 no oyo gira expectation ubu niguo matu-ini kuhana andu ni matige gukona imagination cia matu-ini moke thini wa reality ya matu-ini tondu matu-ini ni toguo wihokaga uguthii America. My cousin thekagia ira akao kure kunetwo Seattle aranjiria atiriri reke kwire my cousin goko tondu muga Kenya mwetagwo hustler nation. This is a hustler nation. You work nederefa no ajiraga he work kwirute wira tukuna muthenya expectation ciake ciothe igithira na kuri andu magathi na expectation matu-ini makiraga thumbi no mamenye thumbi furuthi abo tuthomera kiugo kimwe tutanamba kuingia thini wa thumbi Danieli 12 kuruta mari wa 2 ni undu wa time nigetha twambe tuone preparation number 2 in heaven is so detailed. You cannot bribe God. No he maundu ngeka mbere ya Ngai maundu maria ungikinyanĩria mbere ya Ngai Ngai uge uyu ni mwana wakwa uria nyendete muno nigetha tugikinya nigetha andu Ngai ohote gukurana tondu twakinya matu-ini uria andu meciragia tiguo kuhana no uria andu mekaga tiguo matu-ini gutari furuthi ndenge turahunjirie horo wa forgiveness na kirujo kire twahunjirie kari kindagwikire kirujo kiu nigateithirie andu aingi muno ahe mundu anjirie ni pastor ndatura njuragia niki ndagwikire ukiraga kunjagira thimu ngimutariria kinjira ngimwereke ngunengere mwari wa ithe witu guku Kenya warie na kiuguo na raumire US arokire anje I'm very sorry because I never noticed about this tondu ni wa mbere rioka kanitha thaa 11 morning devotion ukaingira wabici na ni urona andu ukaingira thaa 7
ukarikio kaingira ibada ya hwaini taru hwaini ma kanitha thaa thita service ya online umuthi ndi guku ndarikia no nguthi radio ingi na ni njetarirwo na ikuru umuthi na njoke radio hwaini riu hane wagiria kumenya no ye munjo tira nyumba murio aretera netaru thaa ici andu America matwetera turikie riu nikio rona amwe magikena ha manjira mwawe siukujaga hii masaa ni maana tunaamka saa 11 unahubiria gatha wakati tumerara kwa juu ya asubuhi kwetu tumerara toko yake ujio no ungehuji mathaa mugwanjari thaa thita nitwako tuokira ogwo ure expect ya kwamba tutwarane ogwo niguo tukahitania matu-ini na wa expectation tuthomere Daniel 12 Daniel 12 kuruta mwali wa 2 ni undu wa time nigetha tuhota ku capture icingi anu he mundu wa takirathimo ugo Sarafariga huyo mwenye amekataliwa kwa wenyewe amefanya mpaka nilikuwa nataka kusaidia mtu aishi penye halipi rent sasa ajipange apambane na hali yake. By the way utanateithia mundu kamba gwika mathabu. Hata ukaregera gwaku. Daniel 12 kama aliga 2. Kirinde kiingi kiaria makomete rukungu-ini. Twambirie mo nigetha andu manyite. Aya. Na riri hindi yo Mikaeli munene uria ugitagira andu anyu ni akarahuka. Nigukagia ihinda rya minyamaro mingi. Gukagia ihinda rya minyamaro mingi. Itari yoneka. Itari yoneka ngitayo kuma riria andu mamberiirie gutuika ndurire nginya hindi iyo. No riri hindi iyo niguo andu anyu makahonokio mundu wothe uri ugakorwo andikitwe ibuku-ini. Wothe ugakorwo wandike gutiri ungi ukahonokio tigore wandikitwe ibuku-ini tuthomere. Kirinde kiingi kiaria makomete rukungu-ini rwa thi ni makariukio amwe mariukire muoyo-ini uri otagathira na wari angi mariuke nigetha maconorithio na mature maria mene tene na tene aria ogi magacangarara ta utheri wa iguru na wale macokagia andu njira-ini cio thingu magakengata njata tene na tene. Kuo aria magakengata njata ri ni aria othe monagia andu njira ya thingu. Kuo ti andu othe magakengata njata no ndenda kwakira base ino aria muga tugakengata njata ti andu othe magakengata njata aria magakengata njata ri ni aria marehire andu uhoro-ini wa thingu. No na andu othe merutagira mbeca gospel rekahunjio taru ucio urekire ati ucio ararehire kibindi kiu nginya December riu ucio ni mundu ugetarira ni atumire gospel haria pastor Garu yatangia kinyiria andu njira cio thingu. He make a way tondu andu aingi maroria ithuothe tutingiko turi ahunjia. That's how you can enable gukinyira andu aingi njira-ini cio thingu. Kugo baruthi ti andu othe magakorwo na thumbi kana magakengaga ta njata. Andu aria magakenga njata ri ni aria magakorwo marehete andu njira ya muoyo-ini. Kugo andu aria othe marehaga wende unagira kawaru ri tondu turehaga guku studio witetagira mwena uyu ungi wala lingi ya gocio. So for you ni ramenya atiri ni kuthiete kana guthiete muthenya wa Wednesday tuna Pastor Garuya, muthenya wa Monday tuna Fulani, muthenya wa Thursday tuna Reverend uguo andu aria marehaga andu ingi acio ni magakenga gatanjata. Kugo ti andu othe magakenga tanjata twakinya mbere ya Ngai. Oguo andu merigagirira ndathi America muturire ni mwega wewe umakwanyu kangima Kagari waugire woka Nairobi na tondu nwarikia kothi ya umemerekia muturire ni sawa riu ndikinyaga kuria na ukarorera ngari barabara iria ni ngutwara no wekorire ukiambata Milimani kuria rugongo maguru na ngatheti wako vagia oguo wekorire life is not the same you expected the same to heaven. Kugo kuri andu magakinya matu-ini makore matigake gatanjata gwenda gwikira basement yo nigetha tumenye atiriri turore thombe ici ithano tondu thombe ici ithano nocio twina cio matu-ini na major crown ni ithatu ici ngeigiri ya kwamba ti crown ikonekaga farothi ici igiri ti thombe ikonekaga no ici ithatu ri ni ikonekaga na leo ndiye twambe turore thombe ya mbere etagwo the crown of life tuthamere thiini wa Revelation chapter 2 from verse 10 koguorerio igere kuruta marua 10 nigetha tuhote kumenya turutirie mwari wa turutirie mwari wa turutirie mwari wa 10 verse 10 ndukae gwitigira maundu maria ukirie guthinio namo ndukae gwitigira maundu maria ukirie guthinio namo ngumwira atiriri mucukani ni arikia amwanyu njera niguo mugerie na munyamario handu ha mithenya 10
we ikaraga uri mwihokeku nginya ki o nginya gukua na nigukuhe thumbi ya muoyo thumbi ya muoyo Biblia ugatiriri ati ukiririe nginya gwika atia nginya Biblia ugatiriri amwanyu shaitani gakumekera korokoro-ini amwe ingine umiririe minyamaro iria gugukora hero boto ugatiriri na riko ndendete nyimbo cia tene tiga cia riu ici cia producer nyimbo rwa tene ugatiriri gikeno ki nejorita mimero gikeno ji igeiro kiria ganengele ndio ni mwathani Ashoke thumbi ajikire mutwe gukiriria gikeno kinene gikeno jigeiro kiria ganengele ndio ni mwathani wa iguru ashoke thumbi ajikire mutwe gukiriria minyamaro kugo thumbi iria ya mbere tugekirwo the crown of life thumbi ya muoyo thumbi iria ya muoyo iria ĩ matu-inĩ ndĩgekĩrwo andũ othe ĩgekĩrwo andũ arĩa magakirĩrĩria mĩnyamaro arĩa momĩrĩirie kũnyarirwo arĩa momĩrĩirie gũtirio mĩĩrĩ yao arĩa momĩrĩirie kũnyũrũrio arĩa momĩrĩirie nĩ tondũ wa gospel ũgĩconoka ũkĩgera ruo ngoma gĩkũingĩria gĩconoko no ũkĩrũgama na Ngai ĩno ndĩkonwo nĩ andũ othe macoka thutha ĩno ndĩkonwo nĩ andũ arĩa othe maconokagĩra Ngai eno ndikono ni andu arĩa othe matungatagĩra Ngai magacoka makahoteka eno ni andu arĩa makomereria nginya mũico Farothi komereria ti johora mũthũ mũino awe baratu-inĩ rauga ndanditi hahũthũ kũgerera maya ndanditi hahũthũ kũgera ruo-inĩ rũrũ ndanditi hahũthũ maũndũ maya mothe ũragerera akristo thaa ici mbara ciaingĩha no kwĩherera meheragĩra marĩrĩrwo no kwĩherera meheragĩra Farothi tatuhingũre thĩinĩ wa Ahibirania 11 kũruta mweri wa 35 nigetha tũhote kũmenya nĩkĩ gĩkĩ Ngai arauga ũhoro wa kũũmĩrĩria nĩkĩ gĩkĩ Ngai araria ũhoro wa gũkirĩrĩria tondũ Biblia yauga nĩ njũĩ mĩnyamaro ĩrĩa gũgũkora nĩ njũĩ mbara iria ciothe igũgũkora nĩ njũĩ ruo rũrĩa ruothe gũgũkora Farothi gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta maũndũ marĩa makorire mũndũ gwĩtwo Hosea Ngai aramwĩra hikia mũmaraya ũkĩinũka ũgathiĩ ũkĩmwĩtaga harĩa Club 17 1.7 kaneke kana kweba Club 17 wakora akainio mũrĩgwa kwĩra ni anje ondoka wewe akainio tondu aruo ruothe ũgakirĩrĩria ũgakĩrwo reke gũthaigĩrĩ mũkainũka mũrĩ ũguo nĩguo Hosea erirwo nĩ Ngai nigetha ciana cia Isiraeli ciĩbundithie tũthomere Ahibirania nigetha tũnyitithanie kiugo gĩkĩ na andũ anja makĩriũkĩrio andũ wao arĩa makuĩte magĩcoka muoyo andũ angĩ nao nĩ maregire kũrekererio makĩnyarirwo nĩgetha makariũkio magĩe na muoyo mwega makĩria andũ angĩ nĩ manyũrũririo na makĩhũrwo na iboko ona angĩ makĩohwo na mĩnyororo na magĩikio njera nĩ mahũrirwo na mahiga ona magĩatũranio na thoo maita merĩ ningĩ makĩũragwo na hiũ cia njora mathiaga mehumbĩte njũa cia ng'ondu na cia mbũri na marĩ ngĩa na makanyarirwo ona magekagwo ũru ndĩa magĩrĩire morũraga werũ-inĩ na irĩma-inĩ ona ngurunga-inĩ na mĩũngũ-inĩ ya thĩ andũ aya othe nĩ magathĩrĩirio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao no gũtirĩ ona ũmwe wao wahingĩrĩirio kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo matirĩ mahingĩrio mothe Biblia yauga atumia amwe mamũkĩire ciana ciao arĩa angĩ makĩrega kũrekererio thĩinĩ wa njera arĩa angĩ makĩrutwo rũa ta ng'ondu arĩa angĩ makĩrenganio gatagatĩ ka magũrũ na tho metereire Ngai akamahotanĩra makiũmĩrĩria ruo ruothe no Biblia yauga atĩrĩrĩ yakwamba nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mahingĩrio metereire Farothi arekererie nĩo meragwo makuire ciĩranĩro cia Ngai itarĩ ciahinga makuire macũthĩrĩire ciĩranĩro no itia makinyĩrĩire Narika Herobori nawe ni Pastor Eston Ita makuire macũthĩrĩirie Ngai na matiahingĩirio ciĩranĩro makuire o macicũthĩrĩirie nacio nĩo metereire Farothi arĩkie kũũmĩrĩria na Farothi nĩ ũrĩa ũrarĩrĩrio akora kanitha mwaka mũndũ ũrĩa wetereirwo nĩ Paũlũ tondũ ihenya rĩrĩ nĩ ihenya twĩ ihenya-inĩ aya nĩo matũnengerire makinengerwo nĩ Jesu Kristo Biblia ya Jesu akĩũmĩrĩria kũrumwo akĩũmĩrĩria mbara akĩũmĩrĩria gĩkuũ
nigetha tukahana nake nigetha tukamutukia akiumbwo thumbi yotoria hero batuga atiri thumbi yotoria ne thondekeirwo ni nie ngameinia iguru Saitani na jambasi yake magaconoka ngimeinia na kweri mundu utoi ndoi na ndoi ndoi ti wega ndatuire itoi na ndioi na ndiamenya oinire ukiwa ndoi na ndamega ndoi niona gatoi no ndoi Adoya makwire macotherire ciraniro Biblia yuga thini wa Ibrania hau thutha wa tuthomera ungiathoma hau thutha yuga atiriri o hindi chapter 11 macionaga kuraya magacikongoragira no makwire metĩkĩtie Ngai matiatigire wĩtĩkio wao matiagarũrũkire mĩthiĩre yao matiacenjiri maũndũ-inĩ mao na makĩũmĩrĩria macio mothe mũndũ arakinya handũ tarĩu no ũterere hanini tarĩu ũguo waria oro nĩ ũgũthiĩ kũingata mũndũ matikũrora maũndũ macio mothe makũnyita kaũndũ gake nĩ ũkũingata mũndũ makũmene matigakwarĩria bana benzi mazara matigakwarĩria makũmene tũ gũkĩrĩ andũ mamenete andũ haha na gũtirĩ ũndũ mamekire gũtirĩ ũru mamekire nĩ ndeto maiguire makĩremwo nĩ gũkirĩrĩria tondũ kĩrĩa gĩkaheanĩrwo thũmbĩ ya muoyo nĩ andũ othe moĩ gũkirĩrĩria mũndũ wothe ũkiragĩrĩria na mũini wa rĩmbo akiuga kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro barũthi kĩrĩa gĩkaheanĩrwo thũmbĩ ya mbere the crown of life watuthomera watwira gũkirĩrĩria nginya gũkua no ngĩkirĩrĩria ruo nginya gũkua nĩ tondũ wa gospel bathina nĩ ahunjia igana mangĩkirĩrĩria nginya gũkua na matigũ compromise na gospel Ũndũ ũrĩa ũngenagio na inia rĩothe mainaga rwĩmbo rũrahutania na thũmbĩ ũraigire atĩ nĩ ngakena ngĩmĩinia augaga wona ndatoria wona ndatoria kugu hena maũndũ megũkũhinyĩrĩria no wona wa matoria kugu nyĩmbo ciothe cia thũmbĩ ciambaga kwaria ũhoro wa mathĩna kugu wona wa matoria nĩguo ũgakena ũkĩmĩinia kugu hena kĩgerio your expectation uri ureciria waingira honoki-inĩ rĩ nĩ maisha mega nĩ tũgũkwenda ithuothe tũtingĩkwenda ithuothe no nginya gũkorwo na magerio marĩa magũgũkorera mũtũrĩre-inĩ na no nginya ũgerie ũrĩa ũkũhota magerio maya nĩgetha wĩtwo mũtorania ũheo thũmbĩ ya muoyo na menya mũndũ arĩ na kĩgeranio gĩake itihanaine nona nginya praise team ona ũngĩkorwo na kanitha ya praise team ya shirika thate a praise team othe matigera me praise team no matigeragia ũndũ ũmwe Faruthi uri ongeragio tugo ongeragio kugo ndinge kwa bukisa mudafana wakwa then oreto na kanitha wa riu ri ni ashirika kugwatania mudafana no mudafana ni uriku uria mburi itekaga manyo ya wothe ngigeria ehutania na hanini oreta muthanduku ngehutania mundu na muthanduku na ndorarite no wakunyita ugwati uria twinaguo ni kwendo haha matio oru wa mundu ni mundu wa merire na matio kama mundu ucio ni mahitanitie na magerio maitũ nĩ tofauti we ũragerio nĩ mũtumia ni ngagerio nĩ mũthuri na kĩorio akagerio nĩ ciana na kĩorio akagerio nĩ mũtungatĩri na kĩorio akagerio nĩ landlord na kĩbarothi akagerio nĩ mũndũ ũhingĩrĩte ũregeire kwenda nyũmba ukagerio nĩ mũndũ wateithirie ũgĩkĩra shopping ũgĩkuwa mathĩna make pastor Ngerugi angĩkwĩra ciugo ici okorwo no ũririkane wega mũno ndiene kende igwitheka ta mukagucania kuma nyumba yo tawo ndoro wona gwati kuruta mundu gicagio mwana ndatoria macio ne ngaheo thu watoria ati ngo kwa ngoro baadaye miki kuna kitu nisema God bless you so much nitondo akora ndonyo jeru tondo wari kana ngiguthaitha ukijia no ndeherera ndigakira mundu wagwajirie ndugakira mundu na ki na ngomanga ne igwire ciugo icio tugathake na ngoma twethete kia tugetha mugunda ona thaisa konda hurirwo thimu njumete gugu hurire maguto na dio ni maigana ate tugetha mugunda ku ngoma ne ro faruthi ndio kaya ugire ni tumbe mundu ri watuthamire Ezekiel 28 ashirika muthome Ezekiel 28 twakwira andika tuna karamu gaku ni uguthi guthoma baadaye kwi muthamaki wa Turo ugitwira atiriri nio waikarire giti kione kuria Garden of Eden kuguo ngoma ne wari among the signatory na ingatwa matu-inĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ ehereirio ũthaka wothe nĩ ithuĩ tũcaraga ngoma na mũting'oe ngoma ndĩrĩ mũting'oe by the way it is a hard song toro
icio kana ciothe wendaga na nikiuga atiri nie madia ikirio ni mundurume na ikirio niki bana swe na ndatikaga atiga toguo hindi andu makamuona ri uko makamaka nduthomeze mathomeze kiri ati makauga uyu niwe kwenye yu haraka niko uyu ndiye alitukosesha hindi ngoma tujitwo nginya mathagu mugakora eno igua woria wa secretary ugakora atiriri ngoma tathio thome kiugo kiu wega muno biblia ngoma ruto mathagu ri aga andu makahura kanua hare kuri Russia goge mago tondu akarutirwo mathagu kuri Russia in the book of Revelation thini wa Ezekiel na thini wa Revelation yugete atiriri niaka umira kuri Russia aumira Russia ri niaka tunyo mathagu andu ni makamuona andu ni makahura kanua mauge huyu ndiye alikataa na alikozesha wengi na alikataa kuachilia watu kuwa Ngai akiweka tombe mundu ngomari among the signatories na Biblia yuga atiriri mimi Mungu unaenda mwisho wa jambo nikiwa mwanzo wake kuwa ngoma ogesharo ngoma ni yakuwe agitanaga nawe na nawe yura ile getokeuje twesiri garden tukiwa atiriri ageragio rio tangeciaro aciaro kamekiwa ciariro family ya either ne kwete kandi na rucio rwayo akageri gukwetera hau ukaga waga gukona wonje wothe agathukia githomo waga githomo agakweta mwana kanywa bangi kana ki arega kunyita hau ukaikia mundu hana ngoma na thiomi kana ukaikia mundu ukaikia kana ukaikia mundu hana ngoma na thiomi uri ireganaga to ngoma ndenda ya thiomi yani mutule waku ngoma kameki it is a useless ruwagerie kumenya atiriri magerio maria baruthi matukoraga matihana-ine Oritorio tukoraga nduhana-ine na nikyo Biblia atiriri umiriria nginya gukua murato wakwa murato wa Mwathani maundu maria mothe magukorete tikaiga maitho-ini ma Ngai ti maundu Ngai atoi ti maundu ngoma atoi we nowe utaroi maundu maria magukora nona mundu muini etawate muini wa nyimbo ciake wacio wathire America kenyitwo etawate kiama wa maru arenda rugano rwake rwa America rwa deportation imagine watiga andu othe tajira mundu gwitwo Hagai agitiga andu itura riao ni ndathia maju na ni ndathi kwagirira akinya kuria akagarurukwo ni mundu gwitwo Sara na ni ndungata ya Ngai akagarurukwo ni bishofu wetagwo Ibrahim Ibrahim wa bishofu ndio amugaruruka mutu mutumia hindi Ibrahim aririkana kirathimo giake amwira get out na muoni ya werũ-ini anariko Ibrahim na ni agatucokeria erekeirie mundu gwitwo Hagai kuria kundu gwitwo Sodom na Gomora tondu kwa mwerekerie Sodom na Gomora ya kwamba mundu gwitwo Hagai ndangeherithikire no Biblia yugaga mundu gwitwo Ibrahim akierekeria mundu gwitwo Hagai njira ya werũ na murio na ndamaire kindu kingi amahirio mai na nio werũ cio nduri mai we urari Egypt njira kuu ni kuwania githima kia mai tigo kia njotherona ni kia Ngai na kwa gutire nyeki na gutire tiri ni mahiga magukuriirio na nyumba ciothe cia Egypt ni cia thirikari wakaga ore thirikari irenda ruo njere na ruinĩ cio wika na mwari waku ndoika kwina nyoka ndoika kwina nyamũ ndĩani ndoika niki gigukora kuu Aaron angĩkorwo nĩ wĩtigagĩra barothi we wika nyũmba hĩndĩ wa Nyambura atarĩ kuo nginya ũgakoma sitting room akĩigua arũme aingĩ mekaga wanaume wengi wakati bibi zao hawako wĩtĩkaga gũkoma bedroom magucagia mũrĩngĩti maroka atĩ TV na morio nĩ atumia nĩ TV no nĩ guoya mũndũrũme wothe nĩ arĩ guoya mũndũrũme ũria arũme wothe gũtirĩ ũngĩikaria wika hana ndakwĩra mũndũ gwĩtwo Hagai akiumagara ya werũ-ini hatiari uteithio ngitiga kwĩ Ngai mwari wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ no ukinye to this situation in the ministry in the church where God toro mwari wa ithe ndio ni macenjiria rĩtwa rĩake boy rĩu marauga Mũribe Mũribe niĩ ndĩronire ira mwari wa ithe witũ mwakenjia pastor tũhingĩrĩtwo gũkũ na twĩ Mũribe rĩtwa Mũribe nĩ yariganĩire njĩra in that situation but Ngai arenda ũmĩrĩrie Ngai arenda ũkirĩrĩrie you not compromise no matter what people do no matter what people will say ati no compromise nĩ tondũ warĩhia rĩa mũthenya ũmwe nĩ tondũ warĩhia rĩa ũtukũ ũmwe nĩ tondũ wa irio cianda Ngai akĩra andũ aya wakirĩrĩria nginya gũkua nĩ ũkaheo thũmbĩ ya muoyo koguo andũ othe
thombe ya muoyo ndikahe andu othe thombe ya muoyo irahe andu othe magakiririria gukiririria ruo gukiririria kunyararirwo gukiririria na ti gukiririria maundu mangi ati uthie kirabu uge ni urakiririria cuba ya mutwe na hata kuigirira ngai uge ati ndingiria kirabu ndia gutho cuba ya mutwe ndakiririria ndina mutwara borithi kihoto no nginya gikike tarura andu ngitwira ati ni gukiririria ne andu aranindika justice kihoto ta mwene nyumba yake ndara ni wa muikiririko bana pesa sana Anita ndona ngeithia mwene nyumba ukwira barothi ndagutite muno mano wanguithirie wale waire itwari ole maduka make wewe umieto riri mama maundu marende mwira matari mono na matari maiguo barothi biblia yatwira atiriri umiririe nginya gukua niguo kuko tikomereria muthi roshoge atiriri wa muingiuraga karimu when it come it is perseverance no tutina kwa perseverance yake ravuate agothire cuba ya mbere ndiramukirira agothenge ndiramukirira aragothe ya gatatu ndirauga ndingumwita ndirakira ndainoka ko murari kirabu gukiririria ni horo wa gospel it is what you suffer about the gospel ti maundu maya mangi tari kuri andu maruzite mici yao ni undu wa mirugamo yao ya gutungatira ni undu wa mirugamo yao ya gutungatira ngai Faruthi angikohe mundu anagera rejection undu ucio nitwariri na family itu angikohe na mundu anagera rejection ni undu wa gutungatira ngai ni ona ciari cio ona manyendete ugu nie baba akiri ugu akenjia I disown you tondu kanitha ici cia ugurukidi gucienda goko no cio rugama agitengera goko ajiri I disown you na agetia mai mami akijera no nyari wa mai maingi ari wa assembly okiri akenjira kuringana na kanitha ici tutiracimenya nderago ngatwe mahuti sade ndigathi kanitha reke nyonje maguru maya meri ndarikia kuonja I suffer rejection nginya cukuru arafu na mya ndari na gathina kau ndiendaga kau nĩ ngamwĩrĩra matu-inĩ ndari na tũthĩna tũtũ twĩrĩ tũmathĩna twĩrĩ tũu no tũkinyĩrĩte mũno no tũmwe ngatugĩra matu-inĩ tũmathĩna tũtũ mukandirikania twakinya matu-inĩ twĩ hau tũhurũkĩte na Abraham na Daudi tondũ nĩ njũĩ nĩ ngakinya matu-inĩ na nĩ ndĩenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio gũgĩkinya handũ ngiumagara mũciĩ no aiguire ngĩheana rũgano ũrĩa ndathire Thĩka na mathĩna mothe ndagerire Thĩka na gũikara Matharau na kũrĩa kũngĩ na kĩna andũ but I never leave God hĩndĩ ĩyo ndarĩ na one trouser one shoes ona hĩndĩ ĩyo ndathi kũrĩa he mũhunjia ngenda tũmũcerere nawe ahũrĩire thimũ aranjia Ngai kũu nĩ tũire muoyo mimi hata kuna mahali nilihubiri ngiuga nĩ wakuire tene tũgĩgũthika ngimwĩra wokĩte mathiko mao no menya nĩ watwakĩra iro mathiko arutaga testimony nginya ũrĩa mathikire na andũ ũrĩa marĩrire no nĩ mbica akĩonia cia kũrĩa Rang'ata no nguga atĩrĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ maya mothe mũndũ wa Ngai kĩrĩa ũrarorerwo gũkirĩrĩria ti maũndũ maya atĩ Ngai atĩ rĩu no ũthiĩ mbere ya Ngai wĩre Ngai in fact nilivumilia side chick maana niliona ũcio nĩ waganu ũragũtwarĩte gwĩ side chick hau hatirĩ gĩa gũkirĩrĩria lipa gharama kuna gharama lakini kuna hii tunaongea siku ya leo Biblia inasema ya kwamba najue maundu marĩa magagũkora na ruo rũrĩa ũkagerera na mwe ngoma nĩ akamaikia korokoro thikũ 10 ũguo wa Biblia irauga andũ amwe nĩ magaikio nĩ ngoma thikũ 10 kwaja rauga nĩ affliction na poverty Faruthi tambo tũthomere mũhari wa 9 tũthomera tuma Hibirania Revelation soka Revelation ndio tuma Hibirania Ngai akũrathime na toro Hibirania tuga atiriri ihenyere nĩ rĩa kamuti rĩo irwo nĩ Jesu Kristo akinengera atumwo nĩo matũnengerire Biblia ĩrauga atiriri atumia andũ nĩ maregire kũrutwo njera na imagine mũndũ arakũra rũhĩ rũrũ nĩ tondũ wa gospel ũkamwĩra ndũngĩangotha rũhĩ ũngĩambinia guoko twarĩ na wena mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa wĩtagwo Wacera ũrĩa wa China ũraiguire nĩ mehithaga no Acaina nĩ athĩki mũno kwĩ Buddha yao Ngai yao na nĩo Biblia ĩrauga atĩrĩ ta tũthomere Revelation chapter 2 from verse 9 chapter 2 from verse 9 Nĩnjũĩ mĩnyamaro yaku na ũthĩni waku nĩnjũĩ mĩnyamaro yaku na ũthĩni waku na
no uri gitonga no ngai nĩoĩ wĩ gĩtonga na wĩna mĩnyamaro imagine wagĩrĩire kuona ta ngai ngai nĩ arona mĩnyamaro yaku na thĩna waku no arona wĩ gĩtonga nĩ njũĩ ũrĩa rumagwo nĩ arĩa moigaga atĩ nĩ Ayahudi no ti Ayahudi no nĩ thunagogi ya Shaitani kuo kũrĩ andũ makoragwo kanitha-inĩ na ngai nĩ thunagogi ya Shaitani ashirika acio mũtungataga nao acio mũrĩanagĩra gĩathĩ nao acio moyaga amwe ti Jews ti Ayahudi nĩ thunagogi ya Shaitani na ngai nĩ ũrĩa magwĩkaga ngai nĩ ũrĩa makwaragĩrĩra ngai nĩ ũrĩa makũbangagĩra ngai nĩ ũrĩa magũciragĩrĩra ona acio mwenao mauga nĩ moĩ ngai kũrĩa ngabu na ngai nĩ ũrĩa magũciragĩrĩra ngai nĩ ũrĩa magũtuagĩra kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kũrũgama gwaku mbere ya ngai ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo ndũkae gwĩtigĩra koguo maũndũ maya matiarĩ makinyu ngai aramũtayarisha kamwĩra atĩrĩrĩ ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũgathĩnio namo koguo ngai nĩ oĩ maũndũ marĩa magagũkora ngai nĩ oĩ nĩ ũkagerera ruo-inĩ rũu baruthi ngai nĩ oĩ nĩ ũkaherithĩka na nĩ oĩ nona hĩndĩ ya mwarĩ na gũkoma tu nĩ oĩ nĩ mũgũtigwo na ngari nĩ oĩ tiga kũmũtetia atĩ ngai kauma kũ he knew everything nĩ oĩ andũ arĩa mũgũthiĩ nao nĩ makũingĩra kĩrabu na tondũ wa mũrũgamo waku nĩ ũkauga kaba mũnyite njĩra mũcoke Nairobi ngai nĩ oĩ maũndũ macio mothe ũrĩa magwĩkĩka koguo tiga ona ngai nĩ oĩ maũndũ ma Shakahora ngai nĩ oĩ maũndũ macio mothe gũtunywo mũgũnda gwaku ngai nĩ oĩ maruo macio mothe gũtunywo ploti ngai nĩ oĩ gũtunywo mũthuri gwaku ngai nĩ oĩ mũtumia waku kũra na agakũigĩra kĩgenyo God know everything ngai nĩ oĩ ahunjia arĩa othe maikara thĩ magagũcirĩrĩra ngai nĩ oĩ baruthi andũ arĩa mũrutaga kĩrĩa industry ĩmwe how they discuss and how they are planning koguo nĩ oĩ maũndũ maya mothe arafu ngũmwĩra atĩrĩrĩ Mũcukani nĩ arĩkia amwanyu nĩ arĩkia mwanyu njera nĩguo mũgerie na mũnyamario handũ ha mĩthenya 10 waikaraga ũrĩ mwĩhokeku o nginya gũkua na nĩ ngũkũhe thũmbĩ ya muoyo ũkorwo wĩ mwĩhokeku koguo kwĩhokeka nĩ atĩrĩrĩ you not compromise akorwo makwenda kĩara mere you better cut that finger angĩkorwo nĩ ũgwĩkona naona angĩkorwo nĩ ũgwĩka atĩ we tũrarĩ nawe kariboti karĩa no arĩkana rĩu njĩra wĩrwo ũnengerwo mirioni 1 hatirĩ kĩbarũa kĩnene hatirĩ ũndũ mũnene ũreka but uriu na ndio nĩ wenda kũgũra kĩwanja gĩa kanitha nĩ wenda kũgũra indo cia kanitha mana nĩ ũrabatara ona ti mbeca nyingĩ ũrabatara 100,000 na sadaka nĩ yoka ya mirioni 1 in condition utafumilia na wa ukiriririe nginya gukua twerwo atiriri amwanyu ni magwikio korokoro-ini aria angi where is that scripture yuga ati amwe ni magwikio korokoro-ini meke ati yuma ya tuthomere muhari wa 10 ngũmwĩra atĩrĩrĩ mũcukani nĩ arĩkia mwanyu njera nĩguo mũgerie nĩgetha amugerie koguo ngoma ndaramũikio njera tu aramũikia nĩgetha amugerie na mũnyamario handũ ha mĩthenya 10 na mũnyamari koguo nginya ngai nĩ ũkũnyamaria ihinda rĩigana rĩu thĩna wa ngai rĩ thikũ ĩmwe rĩ nĩ ta mĩaka 1,000 ĩyo nĩyo cira wakwa ngai witũ na nĩ ndakwĩra mũndũ wa ngai kĩrĩa ũrabatarania mbere ya ngai nĩ kũmenya baruthi tũthomere James nĩ Jacob ũthomere Jacob 12 nĩgetha tuone thũmbĩ ĩno rĩ nĩ amakamĩgĩa tondũ kũrĩ andũ maugaga nĩ makainia thũmbĩ ya muoyo ĩraheo andũ arĩa moĩ kũmĩrĩria andũ arĩa moĩ gũkirĩrĩria na nĩkĩo Biblia ĩrakwĩra kirĩrĩria nginya gũkua gwaku haijalishi vile wanakufanyia gũtira makania ũrĩa magũciragĩrĩra gũtira makania ũrĩa maragia igũrũ rĩaku gũtira makania ũrĩa makũrumithanagia na kanitha gũtira makania ũrĩa makũrumaga na ngai korwo wĩ mwĩhokeku nginya gũkua kirĩrĩria nginya gũkua and you not compromise tũthomere Jakubu ĩmwe kũrutia mwari wa 12 andũ a ngai ha nĩ ndĩrenda gũkwĩra thũmbĩ ĩno ya muoyo ĩkaheo andũ arĩkũ James kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũmagĩrĩria rĩrĩa ekũgerio tondũ atoria magerio nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa ngai arĩire arĩa mamwendete no nĩ mũndũ wothe wendete ngai ndangĩ compromise mũndũ wothe wendete ngai nĩ oĩ I better lose my life no ngorwo na ngai
no Biblia yuga kurathimwo ni mundu wothe okiregereria magerio. Kuwa tikuwa no gukirerio ni kuonania there is a trials come, there is a challenges come upon your ways. He magerio hewo hekea Faruthi angikoya kindu githina na kindu kiruo ni gutongoria andu agima. Musa agire Kanani ne tondu akoe mono gukiriria ayukirire hamwe akiuria Ngai nini we noni haria aguthithiri higa Matha 10 na noni haria agirire agirire onjire gire ku uke maguthithia hau thi akinya hau akira akigwa ruo ni rwakira. Faruthi ruo wa gutongoria andu agima uramera uguo nao ni kubanga marabanga ni tore uka gukora andu akwa wira matikajiwe haure makao magigwita na haure makao notiwe ndego Faruthi ciongi haure makao moi na ni makoro agithithi makamenya umuthi ti gukenu tatuhe shughuli mundu he shughuli na kuko Musa gutongoria andu nginya kanitha ahunjia na ndio ngwira pastors kuongoza watu yani tumundo tira tukete oni muikamba oni mumiru no amenya omithingi mumiru ni akwira nengo gutamana kibangari na akwira nengo gutamana kibangari ruhiyo mwiri mutu muthuri mwanjiria atiriri anjiria wacha nikwambie pastor nani yaro dawa kanitha anjiria mimi wacha nikwambie ni ndakwira ni no ndoge muthuri he muthuri wa munyitithĩtie borithi anjiria guthi kumorogithi na no igone yaro dawa kanitha ndenda rore undu ucio mundu uyu mutongori tukamubundithia kiugo no ni igone akoroga ki ndenda rore andu aria uratongoria ucoke ukore mugikuyu niwo munengerire ibada atongoria ibada ona kawira kaumira kahinahi akwira Biblia yuga ona Jesu narutire food aside nani ondakwira he undu Ngai arenda andu aria na nikiona thombe ti nyingi thombe no ni aria magakiririria na Biblia igacokera maita maingĩ na nĩ tũgũthoma basi nyingĩ wone thombe ya muoyo ikaheo nekanengerwa thombe ĩno ya muoyo nĩ arĩa magakirĩrĩria magerio ti andũ othe matuire nĩ mũgathiĩ no thombe ĩkeragwo mũhotani ona menda kũrĩa Amerika akipiagwo manengeragwo nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ manengeragwo nĩ ũndũ wa kũhotana na kũhotana ti kũhũthũ ũigua mũini wa rwĩmbo akiuga ndanditi hahũthũ gũikara na andũ aya ndanditi hahũthũ kũgerera maya no tondu no ameririe nie Ngai nĩ njũĩ ona ni no ngutoria na nĩ njũĩ no ngarũgama na nĩ njũĩ no ngehanda na no ndakwĩra mũndũ wa Ngai nĩ wega kũmenyekana ya kwamba nĩ ũkona thũmbĩ tondu thũmbĩ ĩno nĩ gũkirĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Faruthi kĩrĩa gĩkaheana thũmbĩ ĩno ti kũhonoka thũmbĩ ĩno nĩ ta kuga kũingĩra ngari gũthiĩ Gĩthũrai ti kuga nĩ wakinya no nigitho tuo muhotani na wikirwo ngereno ino ya crown of life hatire njirenge ni komereria magerio na nikio Biblia yatwira thiini wa James kurathimwo ni andu aria momagiriria ni tondu nginya magerio ni tondu ni makaheo thombi ya muoyo kwa hiyo Faruthi andu aria othe matamagiriria kuguo kuri andu magakora iguru ria pastors andu makamaka matuini no no kikinya na kuraya nduyo matuini gutire pastors by the way eketwarie matuteithia andu aya matuini gutire bishop matuini gutire archbishop matuini gutire apostle matuini gutire moderator gutire father gutire deacon gutire marito macio twa guku thi in heaven gutire ongituthomera ukienda ri na tutire na inde no nitugathoma na hindi ngi twathomire ri kwiragwo welcome home my faithful servants gutire andu makiregereria ta servant thie kuria Qatar thie UAE okore andu acio momagiriria ne mararumwo ne marahurwo no mere kioneki kiao ne mone mushara makainuka na thai makona ne makamushi makona family ciao ne ciikara wega makona ciana ciao ne ciateithia kĩu meomagĩrĩria mbara ya mwarabu nĩkĩo gĩtũmaga amwe macokio maithandũkũ nĩkĩo gĩtũmaga amwe tũcoke matarĩ moko marĩa une marĩ cionje tondu wa kũmĩrĩria mũtũũrĩre wao wa thĩ ũgaikara wega ũguo mageragĩra mũtũũrĩre wa kĩroho nĩ vice versa tũgeragĩra na tũkaherithĩka nĩ tondũ wa thũmbĩ ya ũtoria ĩtũthiĩ thũmbĩ ĩyo nĩyo tũkainia na ndĩkainio nĩ ahunjia ndĩkainio nĩ bishop ndĩkainio nĩ mareverend ndĩkainio nĩ aini ĩkainio
nĩ faithful servant, mũndũ wothe wakĩrĩrĩirie ruo na kũnyamarĩka na kĩeha na maithori. Kĩrĩa kĩngeragia matui-inĩ gũtirĩ excuses. Baraũthi ũkauga woi mũhunjia Ngai yakomba ihinda ritũ aitumia mathire njaga airĩtu magĩthakara. Ũkaigua Joseph just come. Maciaragwo mĩnji. Maciaragwo mĩnji. Ũkageria kũruta excuses ũkera Ngai ona weho ũngĩarutire atĩa. Ũyũ nĩ aranyenda. Ũkageria kwĩra Ngai we nĩwe waugire matukũ ma mũico atumia mũgwanja makanyitagĩra kĩ? Ole ũmwe. Ngai akauga Joseph come. Joseph akauga nĩ mũthomaga Bible. Niĩ kwanja nĩ mũtumia wa president. Na ndamuonire ũrĩa aciarirwo atarĩ nguo na ĩmwe. Na nĩ men's walk by sight. No diga na ndaugire kaba ndige kabuti kaba njohwo kaba ndige wira no ndoria we kirigire nĩ igana mangĩkatha Joseph. We have no tutina Joseph mathirire kaja turoga ni Old Testament producer uga ni Old Testament. New Testament kuna neema. Kristo nĩ okire. Kristo nĩ okire na agĩtũhe neema. Na kũhera gũkĩactivatwo. Na kũhera gũkĩactivatwo nĩ ũkarĩkia kwĩhia ũkauga mwathani kwenda gwako. Ukamwira wewe ndethe ino iyo irone magerio. Na no menya we niĩ nĩ ndombirwo we ndombirwo. Niĩ mwana wa mũtumia Ngai. Mwana ndĩũmbĩtwo na tĩri. Yũmbĩtwo na mũndũ wa thĩinĩ wa methahia. Yani you look for scriptures. But ino ndio kwa it is Old Testament. How many Christian magiumira ta Joseph atumia Ngai ndio mathĩna manyu angĩmaikĩtwo na Nabali nĩ mũtumia Abigaili. No Abigaili arũgamire kanya-inĩ akĩrũgama mwanya-inĩ akĩrũgama na mũthuri ũcio nginya akĩmũhonokia kwenda Daudi ndakamũrage. Aja ndirikania rĩrĩ kahoya Ngai gababa ndĩenda ũhe ihinda rĩngĩ. Arika mbere ihinda rĩngĩ. Kahinda rĩngĩ. Urona ashirika Sunday. Tarugu thaa ici me free no Sunday rũcinĩ kahinda rĩngĩ. Oh my God, niĩ nĩ ngwendete mwathani ona nĩ kĩbungo kĩu ndiendaga kũhingũra. Niĩ ona ndĩronia mũndũ ũcio nĩ mwaganu piũ ũrĩa arahihinyire mbura ũguo ĩrarũgire pini nja he ndugu cimĩhihinyagwo gĩkaroga nja ikĩhinywo ũrarĩkũ ikihinywo ũrarĩkũ because okay Ngai aruga be faithful to the point of death. Ũcio no ũkona thũmbĩ ya muoyo kugotia andũ othe andũ aitũ makona thũmbĩ ya muoyo angĩ makamĩona na andũ ahunjia kũrĩ ashirika tũkonaga na thũmbĩ. Wera Ngai matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu ũkahiũhaga Ngai kũndekera mwathani na hĩndĩ ĩyo wĩna confidence nene mũno ũkahiũhaga kũndekagĩra. Nĩ ũndũ matua marĩa ndatua no rimũ tondũ maingĩ andũ no maingĩ mamatuaga no rimũ. He mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ atĩ pastor mwĩciragia twĩke atĩa neno nĩ mĩĩrĩ na nĩ iratũgia mwendaga twĩke atĩa. Ngaje mwa mũndũ wakwa na niĩ ndũrĩte mũthuri kwa mĩaka 3 rĩu ndĩ na 48 ũrenda njĩke atĩa pastor? Ũrenda njikare atĩa? Katobĩtwo njikare ũguo mũndũ wa Ngai. Nĩ ndakwĩra kiugo gĩkĩ twagĩrĩire kũmenya. Paruthi tũthomere 1 John chapter 5. 1 John chapter 5. Chapter 5 verse 3. O nĩguo kwenda Ngai nĩ gwathĩkĩra maathani make. O nĩguo kwenda Ngai gwathĩkĩra maathani make. Na maathani make ti maritũ. Nĩ gũkorwo mũndũ wothe mũciare nĩ Ngai nĩ atoragia maũndũ ma thĩ. Naguo hotani ũrĩa ũtoretie maũndũ ma thĩ nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Koguo mũndũ nĩ arĩ no hoti wa gũtoria magerio mothe tondũ nĩ oĩ Ngai. Ndeka tũrĩkie ũhoro wa Crown of Life tũthomere Hebrew. Atwarĩkie nĩ kũigua andũ makiuga mathakĩrwo ndanditi hahũthũ. Ndanditi hahũthũ. Hoti hahũthũ. Mwathani. Rĩu ona gwathĩkĩra maathani rĩ to hahũthũ. Na rĩu ũguo nĩguo kwenda Ngai. Wangarũia nĩ watarĩ hahũthũ. Atĩ na maathani make ti maritũ. Nĩ gũkorwo mũndũ wothe mũciarĩre Ngai nĩ atoragia maũndũ ma thĩ.
wewe muciare nĩ Ngai nĩ ũhotaga Nĩ ũhotaga gũtoria thĩ tondũ kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ ko Ngai. ciarĩtwo nũ akorwo hota gũtoria We bandĩko rĩmwe Kĩũria nĩ nĩ kĩritũ. matamaga mũndũ Kĩũria nĩ kĩritũ. tondũ Atĩ kĩrĩa rĩrĩ gĩciarĩtwo nũ. ibe ũciarĩtwo nyũmba ciakwa ndũrahota gũtoria magerio mathi na maũndũ mathi koguo ndwendete Ngai tu ndũrahota gwathĩkĩra maathani make Rĩu mũndũ ũyũ no ũthomithagĩria ciana nĩ wĩkaga atĩ na niĩ gũtirĩ ũndũ ũmwe ingĩnjĩkaga tu no gũthiĩ kũmoko wa jahazi. Rĩu nyume ciana itunĩhie njĩra nĩ wana C form 3 no nginya ingĩrie college. no ũrĩhaga nyũmba kuma ndabutwo wĩra pastor ona eko nĩ weri ũngĩka atĩa ti ũhoyage Ngai ũkamwĩra akũrekere ũrĩgua nduma na he rwĩmbo rwa rĩrĩ rwa Reverend John Ndung'u rugaga wĩhe ihoto no ũmenye no ũkarĩra Wĩhe ihoto. wĩhe ihoto na ũmenye no ũkarĩra Nĩguo twĩheire ihoto gũkũ Ngai. ihoto day in day out wĩhe ihoto biũ na ũmenye no ũkarĩra Natũma maĩ maihũre nda. rũruo reke ngwĩre Ũkarĩra. rũruo Imagine wakira ũguo ũkona this thing. Kaũndũ gaka nĩko ndaremirwo gũkirĩrĩria. Ũndũ ũyũ nĩguo ndaregire kwĩgirĩrĩria. tio tũire na mũthuri wena na no ũrehe ihoto No ũrehe ihoto mwathani nĩ mũtumia wake atũire arĩraga maithori ndathomithagĩrio ciana na ciaku ti ciake no nĩ athomithagia Na ciaku tamaka. Barothi nĩ ndarenda gũingata acirika no nyacirika ongethea ihinda rĩ nĩguo mahana. wĩhe ihoto no ũmenye no ũkarĩra ũnyuaga gacohi wĩhithĩte wĩ bedroom nginya wagũria fridge ya bedroom wĩhe ihoto Atĩ ũgĩkĩria ng'ombe ihiga nĩguo gacuba karagwa thĩ ũgakarũgĩra. wĩhe ihoto no ũmenye no ũkarĩra Kangiragia hakiri. mũndũ hau ha nyũmba barothi nĩ hotũrĩ kũrĩhĩrwo nyũmba He mũndũ nĩkĩo ndatheka ndauga atĩrĩrĩ pastor rĩu tume kanitha rĩu yauga atĩ ũngĩgĩkorwo nuthu ya kanitha nĩ nyũmba mararĩhĩrwo nĩ nyũmba mararĩhĩrwo. arabu athuri ene nĩkĩ me mbeca ũguo Matirĩ. You know why athuri makuaga ũrĩ wona single father athuri a ndigwa aca ta wĩũrie kĩũria kĩu makoragwo kũ no wĩũrika nĩ ũrĩ waigua athuri a ndigwa aca na ora Ngai nĩaregire gwĩtanio nao. Augire I'm the father to the fatherless, I'm the husband to the widow. Na thĩni nĩ Ngai wao nĩ ndĩmoyaga thĩ ngamaikarĩria itĩ cionene. ati wewe kwani ni mimi unaambia ndio mabia kwa yubora twitane otako Andũ a Ngai nĩ kũrĩ mũtũrĩre mũnene after this life. kirege tutuinite ni riri ni gukorwo twakorire tugiciarwo tukirwo ihinda rĩrĩ o hakuhi andu magona nyamure thi hakuhi turorete 300 kiria century ga 3000 century or so na Jesu nĩ atwĩrire kingdom is at hand na agĩkua na agĩthiĩ wĩhe ihoto atirigire tutigire ho mũthuri nĩ arĩ tuteithagia arĩ mũteithagĩria ko na angĩ megwatagia na mũigua ona Paulo arĩ naguo ũcio ti mũigua nũmia wa Paulo ndwarĩ ũcio na ati ndenda gũtaũrĩrwo raikario Paulo arĩ na mũigua no ndoĩ wake ndenda gũtaũrĩrwo wake ũika wĩ mũigua Paulo nĩ wake rani ndĩna wake pastor tiga nĩ mũigua ndingĩrĩ gũkũ ndĩ ti wakwa no rĩu gwĩka atĩa arabu ũcio we nĩ akwendaga nũmia rĩu ũrĩa Biblia yuga atĩ thĩinĩ wa proverb atĩ maĩ makwa ene rĩ me mũrĩo mũno makũiya me cama mũno na koguo rĩ Biblia ĩkauga atĩ gĩthima kĩa njothero ndĩgura kĩna maĩ mena cama gĩthima kĩa njothero naigire kĩrĩa cama gũkĩra ma gũkũ Kenya na nĩ mahehu mũno na nĩ irĩma-inĩ haiya rĩu maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo it is so painful by the way ũngĩrora gĩthomo kĩa ũmũthĩ no ũrigwo thũmbĩ ici rĩ nĩ igana megũtoria nĩ andũ igana makona thũmbĩ ĩyo he rĩrĩ hau gatene atumia aingĩ mũthuri angĩakuire machuzaga gũikara ũguo ndikanona ũguo na ũgakora mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ kuma mũthuri wakwa kĩraiko akua ndũraga ndugateire mwathani ndakuhĩirie Jesu ndakihikĩire Kristo
Thaicio koretwo ari murata wakwa kuma hindi yo nginyagia umuthi na ndigwete kogwagwa thaici urakua mutumia agakena na mubango wa kando agakena kirakuire ri wagwa garagorira haya mathiko ni mari I will support you Tunyambe gutumira ngirisi 20 na tia mathiko ici ni cia kunywa ka juice pore na ndukamakere nini ndia gutwara kuria Watam refresh that is stress we yoto na umenye no ukarira ha ni ndakwira Farathi thumbi no kamikira tondu ahunjia mabiu ndituhunjirie horo wa thumbi ri ni ugekira thumbi ino eroda niguo tutangathire matangatho kanitha-ini ora twarwo kwanza hau ha nyumba ndemutige wari hage mundu auga atige andu a Ngai matabaka gutire shortcut heru buitara ririkana wega ndoiritwo ni mundu gwitwo Wainaina Mbugua Wainaina wa Kiandege a very sweet song riria ndiruona ni ndimathakira guku he tondu akuotete hau tuiganona twiruo ruo uiguaga gutheca Wainaina ri uiguaga kwira ni riathani riumanite na riathani kohoro kanini haha na karia kangi athomire thiini wa ibuku ria Atumo niguo Paulo augire hana Biblia yatwira mundu wa Ngai na ni vizuri ujiulize thubino ni ukamiona muhunjia ni tuhunjirie muno thubino ni ukameinia no ngurie tariu no guo tuhunjia withikaga kana ni gwaragirio ukenira wiki igiri ukariganirwo no riu ri Ngai mu nira batara ku understand maundu mangi tutu ndafutirwo wira ri murenda warihe nyumba turu ni ndenda wira Ngai ni athoire irimu imagine turu ni kuiro ni ndawenda piu wira uyu murakiri ha mbeca njega na no utukomwe just one night Ngai ni athoire irimu ni enda mundu ureciria yoto tu baroni urenda mistari no ndakuria Biblia no uiya andu nayo no urage andu nayo utari kwanja andu ara matonde magira Bible Biblia no ni supportive document ona amehia mothe nginya wina rwimbo ti Ngai ndaru rimwe na irimo ti Ngai yetu be wise like a serpent hii serpent inahitaji craftiness inahitaji ujaja na kujajaruka but Biblia ruga nejui amwe ngoma ni akumwikia magerio-ini thikũ 10 ni akumwikira thiini wa njera magerio maria makumukora maundu maria mothe makumuriturira but ikorwo wi mwihokeku nginya gukua to point of death agwiciria Shakahora hau niho mathomeirwo no riramera uguo ri ena ngima Farathi kwe mundu tu urakira uguo akaura haria no ethi ngari ino ethi mwini wa nyĩmbo ri araigire atiriri njirerorera thi umuthi ngaigua kurira na ngaigua kieha ati aigua muruke muru uri oroima thi ugakinya iguru imagine uri urakinyira Ngai wa mehia maito akaigua kurira na ithu ni turoga ni tukainia tho producer nyimbo icio ndiyo kuria watwarire nguthire gatagatĩ ka icio ndĩragweta wĩna ruo na ciarĩ hau nginya audio rũrĩkũ muruke muru wĩhe ihoto tathaka kĩbungo kĩmwe nĩ wega tũhunjagie rĩmwe na nyĩmbo tondũ rĩrĩa tũrahunjĩria haha rĩ kũringana na mawĩra marĩa marutwo hana nĩ kuota kũringana na kuota ya mawĩra taruhuti hanini aigua ihoto no ndakwĩra nĩ ũkarĩra ni ndagĩa maenda ndahunjia rĩu tiga ũguo twathiĩ burĩki rĩ nĩngũmũthakĩra rwĩmbo rwa mũruke mũru wa mehia maitũ ũrĩa Ngai araigua ekũrĩa igũrũ ũrĩa ũramũkinyĩra ndikanĩronire waganu ũrĩa ũtwarĩtwo TikTok waganu wothe ũtwarĩtwo TikTok na Instagram ũtukũ ndeciti kũigũrĩra mũthee TikTok ndĩacoka ndĩgeke ndigana nayo tũgathoki mũthee
Kija batuire tiga thayo. But I come to realize people, they are not fearing. Ona kuri mwadoraga nyamu imwe ginya gashia ona imwe nego tomagira. Kirigwa tire these things it happen in this world that we are. Okay. Naguoya okehera aria makiriririe. No makona thobe no. Ya muoyo. Ground tikwaga. Uthogete muno. Nduri Cindy Mutunga. Ara abu ya ground igeti shangwe. Cindy agogo. Mwathani. Na riu thina waikara ground iyo ri. Urekorwo nayo kinyitwo ni maundu macio. Macio kwaje wikoraga atiriri. Ndonamenya ukiingira, you find yourself in that situation. You find yourself. I had a dream for all the two dreams in the same time. Ndona mushimani urali munene wa ngiri na ngiri cia andu ni ndaikarite ona mwana kiongo witwa wa gwitu kanitha na mwana kiongo wi hau ndaigua atiriri mushimani uno uhaririirio ukio hunji kuroka mundu ina nguo cia white aroka ombokete arakinya ni ndia mwethaga na maina haria muri na muthe mundu ndingi wa hekero tararotete na inyui de hauri ndero atiriri it is because of your humility ogiakuire tene. But your humility imefanya niko preserve. Ndia gurubuka ndia rigwatirine what is this? Ndia koma nigethi na shara. Ndia rota the same dream. Ndia it is because of your humility na mwana Kristo wetu wa gwito cio wa camera. Ati because of your humility ogiathirire tene but because of humility I have preserved you. Okiro hujiria ndoya. Ndio ndia merire thobe ithano. Nani wa ndenda gukura mundu wa Ngai. Tweherie taito ciothe. Ni tweheri maundu mothe ndoigwire muhunjia ungi akiruta kiria uira ati athia na thamo ciana ni gacohike haha kigongona-ini riu andu monaga ekira mai ma magecira ni mai arikia gukira kuhunjia thituko iria gwika ndothe makogwa na kuria ndikano ya kihonjo that man of God arahonjagwo ni Jeff Kuria arahunjagwo ginya Jeff Kuria kamuri ndwa wi namba akamera harukagia thamo cio no cio wa Ngai na ndio ndamwira atiriri no ndakwira ndukehe kihoto we muhunjia we kihoto tu tigenya gako igwira tha ni undu wa kuhunjia Biblia irauga thiini wa James mutigakorwo ari muingi akiugo tondu cira ukambia na inyui na methagira cira wakwa ndungihota gakohotwo ni Ngai. Wow. No muhaira. Faruthi batini gutire bishop, gutire mutungatiri. Gutire kanitha wa Kingdom Seekers ukarogomia. Ari ne kanitha wa Kristo. Kanitha wa marigiririo. Kanitha wa muthia. Kanitha uria. Ni njira ya andu, ari njira ya hunjia. Ndiametire muhunjia gwitu kanitha-ini ndiamenya tuthina asariga. Ndiamuria hari gutire kana kangiumira gakwahana. Njira gatu nigetha tumenyage uria turi aragi na Ngai tene. Tudiri heyo tatungihe. Tarutha ici warakaria ni muthuri na he mundu ukohe kiraro na ni ndakwira mundu wa Ngai he mundu arutire testimony njaga muno ha ndiko mugweta ritwo no kimuri kiuri atiriri uyu nake no akohoreragia ngoro hindi okwehana ni ngamutirira na undu ucio at that when a supportive document hena kihoto kiiganu but kwa Ngai gutire kihoto Furuthi muthenyo mwe ugekera rwimbo rwa muthigari ucio murata wakwa muno no muthigari wa AP ainite akauga kwa Ngai gutire keheri kana horo wa kando muthigari ndio mwitaga kando mukarikania hau no kwa Ngai gutire keheri koja arehaga nginya mena nguo cia AP ainite rwimbo rwega muno na ungithikiriria rwimbo ru nugo ungimenya kwa Ngai koguo thobe ni ukamenya muru wa ithe witu niguo tinde ukiuga thobe ya muoyo ni ngamenya matu-ini ino thobe ya muoyo ikainio tu ni mundu uria wothe ugakiririria magerio no miririe na akorwo muhokeku nginya guku wanandatoria maguku thini ngakena ngimeinia thobe ngakena ngimeinia
ona ndatoria maguko thini ngakena ngimeinia ati thumbi ya muoyo iyo tukameinia twatori riu kire kimakageria atiriri kwihokeka na niguo itego aigana atiriri thumbi ya gutorania ni hariri igoro uria wothe ukuhonoka ni akaheo thumbi o ni thumbi ya gutorania ni thumbi ya gutorania watoria maguko utie shortcut ni ndo wone thumbi riu kire kimakageria atiriri na ne ndera kunyitira andu nigetha turuga itha Biblia gatiri ukorwo wi mwihokeku nginya gukua gukiriria na kwihokeka nginya no ne matondu riri hakire handu tuguthomaga twari uhoro wa riri urorio no nginya ati thutha wa guikio korokoro na maherithio ri shaitani amaherithie ri kana magerie ri hau thi ukero wihokeke nginya gukua riu baruthi tanu muthuri na ndio kaheo thumbi muthuri gwahurire ngararirira kwa producer ri ona thie nja wihokeke ndihokeke ona menya mena njiro gia mukawa wihokeke maro ibe witu tigana wanjiru ti uri gucogotha wanjiru tiga bara tibe ndo atakiriwe wikwe wanjiru wihokeke mutungatiri wihokeke mbeca ukorwo cia ite cia kanitha gura ite cia kanitha tiga shortcut ona aria turuta wira wa guteithania akwa mbeca ni cia gwaka nyu njeru wihokeke no shortcut cia gwikira maguta ngari ngai ni kunyua kigithie gwaka ngari ta kenyua roho ni mana riri wakiriria ndu athi guteithia irakinyua icio niki wone kunyua icio wihokeke maro ithu itu ngira ni ngeti maguta mena goro rire ngai nguru ati utahie haria wikire maguta no Ashirika Kingdom Seekers Glorious Getengera twihokeke mukuhei wira ni amenyaga kanyua ki niyo ikirie kanyua bana niyo yuri ugatura secretary hindi no ronete Apostle Timoka na ngai arathime Apostle Tina ni aracoka Getengera ringi na mia ahuje no nginya tumahe token na ti uru kumanengera secretary akijuria ihi undu ni uritu ngemwira twiriagana na Mungu for 3 years ndikahutia even a single cent in this church secretary akijehi reke ngemwira no nderire ngai ngwihokeka for 3 good years ndetaga ni ndathondeka crusade ndekano no ndeithirio ni andu aya no ciothe cia kanitha ni cia kugura kiwanja farodhi kwihokeka nginya gukua ni igana mehokekete na gicunji gia 10 mehokekaga hindi ukiari ciringi igana to ni 10 riu giakinyire milioni imwe ri ni ukuruta ngiri igana mundu uri riu tucoke turore nako twihokeke tutikure na kune tutikure kungi mundu wa ngai reke twihokeke no anengerwo twarire pastor Garuya juice adera my sister Nancy ni anengerwo juice ya pastor Garuya ati kumenyuira bara ehokeke atige ni atia riu Nancy atige ni amekinyiria tondu anengerwo ni mamu handu kinyia juice ino dana kinyia ni ehokeka ana my brother yeah, my brother. My brother. Nyuite no ta my brother nyuite. Ano ukira okaoria atiriri hari kwihokeka. No ngiru Biblia yuga kwihokeka na maundu mo. Ano gatwira Jane Kariuki atiriri. Auga ati wacha nikae Mansuru. Reke ngwire kure iguru gutigakorwo kuhikania na kuhika. Koguo kigara Mansuru guko thi. Tondu ihinda no rirakuhiriria. Wakohotagite mundu riu we ndugahika. By the way matuine nenge baruthi tugikithie matuine gutire mutumia wa mundu gutire muthuri wa mundu gutire mwana wa mundu kiu nikio kimakagia ati tugakona miri ino tugakona miri aro so you never remember your wife you never remember your husband you never remember anyone in heaven ona ndukoragia papa mutumia wako hare niko mutuira tuingire ore mwe Aiwa nani se garo ya rauga ati tutia kumuingirira ndauga nani se anengero juice agatiga kinyiria mutungatiri tiko nywira juice barabara ataka ya my brother ya my sister kuko nani se ero atwike muihokeku ona wa munengera taruma atungania na rivari kuria ruiru rivari ya mutuma ngeithi acokete kana rivari wacokira kenjori ni uyu Rĩu twagĩrĩire kwĩhokeka nĩguo Biblia irauga baruthi nĩ igana mehokekaga Ngai na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ igana mehokekaga Ngai na mahinda ma kũhoya ati Mungu Ngai ni ngwĩhokeka kĩrĩa Ngai ararora nĩ kwĩhokeka mbere ya Ngai andũ aya marugaga wabici cia tungatĩri mũrĩ hokoku kana atumia mũrĩ hokoku kicheni ũkoraga kuota nĩ thirire ona andu atutumagirwo mbeca ni andu a diaspora imagine tariu gatumirwo kerwo baruthi ndona he mutumia murakira
Girisho igana ni cia mutumia ucio. Icio cigoro igiriri. Icio ciaku. Ugatinia inya. Karigwa atiriri. Igiri. Uko gatire kacho twendi. Igiri ciki haria. No nginya wihokeke. Ria kiria gigiaku. Nani si my sister agatumosha bacia ndehere. Akarenya. Akadehere mwe akauga tawda yaku nduriaga muno ria mutungate. Buruthi anyaigana mangihokeka uguo children home. Tawde no Saturday. Tugo ku children home. Itiria ciothe cia plastic. Ndiacirehe guku itemaga mana ma twendi. Wow. Nguo iria ndaneanirwo na carton. Tondu he nguo ndaneanirwo carton ici. Ndikorwo na emwe reke ndicirore kuria. Indo iria ciarutwo, can you become loyal and faithful? No kinyie. No kinyie. No kinyie. Ati baruthi twi nawe haria quick mat. Ugatumirwo ngiri 70 no gwititie ngiri 7 cia gitanda ukoya thimu. Thaa ici nginya ngitumirwo wrong number. Oragia thimu hau. Ora ali se no shogothia areha. Oragia mwana ithu witu mwende ateithia ekuria. Nike wona DCI yake horia thimu ha. Aratumire mundu ngiri 148 arahitania na namba emwe. Uri ya besha na kale gari ni mugikuyu. Nginya niturona mathaa maria araingiria Mtwapa supermarket. Na besha ikinya gware Mtwapa na akivithirwo na akigura indo. Wino mpaka mahali yako sai. Handu mwire mundu wa Ngai no atuma besha long number. Tondu muhonoku. Watuma baruthi no utumirwo ni mundu ngiri 7 ni ukwenda rohinginywo nyumba na ngiri 4. Umwire woi I'm very sorry. Ndatumirwo ngiri 7 I think watuma na mahitia. Reke ngucokerie. Na ndiwe cia gugutumira. Ona no uge atiriri nyuma na burija ya inyai. Gutumira icio cia tigara tondu riri ni ndiuma na itanya ria kuria burija umuthi. Tondu riri you are being honest. Yeah. Be honest. No ya kuga umana furi. Eno agakomera umana furi. Ete no ko umana furiza. No ndo bangite kumiriho mu. Ko bangite ko ya furiza. Aro bangite otera itio. Kugo no ya twihokeke. Tondu kumwa gwa gutoria maundu ma gukuthine kwihokeka. No igwa kamira cia arauga. Ati nani se ngaru yauga atiriri gutire wandana wa mugongo. Agutiniria mita-ini. Kugo Ngai ni arenda ndugetineria mita-ini. Lakini we have many people. Sure. Ando aria we mwihokeke nginya gukua. Tondu we rwo Biblia yauga. Baruthi ne tuthitho be wengi. Aya. Yeah. Bwana apokee sifa sana. Tunaenda kura ya keri ni crown of righteousness. Righteousness ni ki? Ni thumbi ya thigu. Iyo tatuhuburia 2 Timothy 4:8. O muthi. 2 Timothy. Thumbi ni kama ujitie madhaa maigana. Tonrogi atwihokeke. Producer. Ujitie madhaa maigana. Andu anga idero dini ekene gucuke ri. Wina ndega riri. Riu ndega iria official tigana cia producer. Ndika iria official tigitie ndagika igiri wongerere 5 ndagika 7. Ndagika 7 gituthomere ti. Producer kiriekaga ri akuhea kindu gitagwo alert. Tondu niwe ukiri icio mugwanja uhoi na bote ukore igiri kamuyo ndana rucia tigara 5. Tuthomere riri. Wina ugwati ura twina guo ni kuhunyirira thumbi ino. Haya. Mundu wa Ngai. Ndeke tutia tena ugwati wa kuhunyirira thumbi. Hena ugwati wa kuhunyirira. Ndeke tukoka hindi wengi. Na ndeke tukwenda kuhe. Tawona toingira kihunjo kiu gia tonya nginya thakame-ini nginya mikiha-ini. Ndona muhunjia njira atiriri. Niĩ gakwĩhokeka ndiĩ mwĩhokeku. Na nidakenio nĩ ndungata ĩyo yanjĩra atĩrĩrĩ niĩ pastor Dan bakũnyita sadaka niĩ ndiana tawe nyamba kũrĩha gwakwa na gũthomithia ciana kanitha nĩ makwĩrĩhĩra. No njigua ũkĩaria ũhoro wa sadaka thiangage Kĩ? Njigua ũkĩgathia nganga tũraciũthĩra ngatia. Rĩu maraĩrĩ. Community TV arauga kwĩhokeka nĩkuo kũndũragia nĩkuo kũnginyĩtie harĩa ndĩ. That is it. Andũ aitũ taririkana ũrĩa mũkĩhĩta mũgĩthiĩ ngao toria Anirin mũcirika witũ tamuria rita rĩa mũico kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ya kwendera na children home we na kairĩtu kerutĩire karateithia andũ matarĩ na ũhoti no mamua wakinya na kũrĩa na ti gũkĩmũtema ndagakiume kanitha ndiaheana ngerekano auga hapana kwenda kanitha wa Katara kwenda kanitha wa Katara kwenda kanitha wa Katara na nĩ ndakwĩra please
andu angai mwihokeke to the point of death no wiranire proti umeneane tingi yunge kandathima mwathani tu ni ndenda gugakuona ongengeria ruo-ini ruru mwathani ndigagutiga hane ngaruta igongona irito no kaheana example no kaheana for example kile gikandunga kai Jefitha gĩtine ya gwakwa gĩkĩonganeana o ndio kona baruthi ya message baruthi ya thaya gutumira message baruthi ihura na beno ndarenda gukurathima ndio ndio athekire ekeheana tese baruthi ndio message yo nyandikire baruthi yitu ndio ndio ndera ngai atiriri mwathani ni tondu haria wakinya kanitha waku kiria gikuingira thimu-ini yakwa ngai ni ngukurutira oyo baruthi hura na beno ni ure thoni mwari wa ithe witu he undu arenda gweka ha undu arenda gweka nderia ngai ni ndakeigua riu toka kanitha gwitu sari ni ukona you see a different aria magoka rucio deliverance service they will see the difference aria magoka rucio aria marari kuira na aria magoka rucio makona a different thing nani ndakwira mundu wa ngai thombe ya muoyo ni uria ukomiriria na kiriririe nginya gukua gwake. Imagine kumireria na kuihokeka, two things: uwe mwaminifu mpaka kufa, na ukue ya kwamba perseverance, na ukue mwaminifu mpaka kufa. Kwa hivyo maundu maria uratungana mo ruo maithori kieha gucambio kuigirwo igenyo ni ugutwika mwihokeku nginya gukua gwako. How many people can be faithful? Neigana mangitigwo ni mutumia na maikara maria wathingu, neigana mangitigwo ni athuri na maikara maria wathingu, kana yaugage cirukia mukawa gitenderete ona ici mwathani ri ni ugutuma twike ati reke ngwire mundu wa ngai kiria ngai arenda, it is that nderire mundu mutungatirio mu atiriri ni baruthi no ngome haha. Okay, kendige kwari ici ni to kwari thutha hema na gukome mundu ungi hau na njukire ndiri muthingu. I woke up tiga kujia tiraithi baruthi arauga tiraithi ndio horo ucio ngari gwa atiriri yeah. Because ya kwamba decision making kila fatani ndo wa dhobi maweka garama madha ukauga hapana, I want to be patient, I want to conquer this, then wa mutorera wako no andu aingi mauga mathina manyingi heithe muno majakane leta mwaki niguo makwakanire no weuga ngera ngore horere akaina gikombe gikini kia maithori gikombe gikini kia ruo kenywera ginya ndikie nyumire ndi mohotani. Neigana manginywira gikombe kiu maumira maria hotani, neigana mangigira gikombe-ini kiu maumire na hotani wa Kristo. Na riu niro ihoya ria ngoro yakwa Ngai witu aroguteithia kumira na hotani kende mahoere Ngai tuhoe. Itho mwathani witu Jesu Kristo ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku mwathani. Ni twirigagirira na tukerigirira na tugatanya gugathamaka hamwe nawe gaturume ka uthingu. We okeria thiini wa ibuku ria Mathayo 24 kiuga tiga matuko makwakuhiririo gutiri ukahonoka. Mwathani thino imagerio thino imaithori thino yoiro ni menyamaro no utwathite tumiririe na tukiririe nginya muico na twihokeke nginya muthia gaturume ka uthingu. Maundu mangitira hotho Jehova no ni twahoya tha cia mutharaba, ni twahoya utugi waku Ngai, ni twahoya Jehova tuteithie andu angi tuoya mbeca cimwiganira wa mauthiro maitu ona itikinyagira mauthiro-ini maitu no Ngai urenda wihokeku witu ni twaguthaitha mwathani tukinyirie tha ciaku, tukinyirie tha ciaku gaturume ka uthingu, tukinyirie tha ciaku muthamaki wa riri, tukinyirie tha ciaku muturire-ini witu. Waugamwe Jehova ngoma ni amabangeire uru no urenda momiririe na makiririe nginya muico Jehova. Our prayer and our desire aingi twi single mother tutiui kuria tukurora, tutiui kuria tukumirira. Ici ni ciana iturorete iguru,
maya nĩ mawĩra nĩ magire, ici nĩ indo nĩ ciongereirwo, tũtiũĩ tũkũrora kũ na tũkumĩra kũ, arĩa maroka nĩgetha matũhikie nĩ andũ mena atumia. Jehova, tiga tha ciaku itũkinyĩrĩire, tiga ũtugi waku ũtũkinyĩrĩire, tiga ũhoti waku wa gũtua matua mangĩ ũtũkinyĩrĩire, twagũthaitha ndũgatũtige ũtheri Mwathani, twagũthaitha ndũgatũrekererie Jehova, twagũthaitha ũtũkinyĩrie ũtugi waku Ngai, nĩgetha ũtũkũre no tuohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Jehova, nĩ twĩhete ihoto rĩa cia maũndũ maingĩ, twanehe ihoto Mwathani, mbeca itiratũigana, twanehe ihoto Jehova, aya nĩo maratũrorera ciana, twanehe ihoto Mwathani, twaga gwĩka ũguo marenda, nĩo matwandĩkĩte wĩra, twanehe ihoto Jehova, hana umithio witũ na mwĩhoko witũ, na tondũ tiri ũndũ ingĩgĩka gwĩka ũguo marenda, tũkariganĩrwo nĩ thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa tũigĩire Jehova. Mwathani, tondũ ũtũũraga muoyo, watwĩra matu-inĩ no thũmbĩ ithano, na thũmbĩ ya muoyo arĩa makamĩgwatĩra nĩ arĩa makomĩrĩria mĩnyamaro na ruo na makirĩrĩrie nginya gũkua na mehokeke nginya mũico wao. Rĩrĩ nĩ ihoya twahoya ũmũthĩ, tha ciaku itũkonyerere, ũtugi wa rĩtwa rĩaku na rĩtana rĩa rĩtwa rĩaku rĩtũkinyĩrĩre, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndahoera nginya barothi ũyũ nĩ wa muoyo inĩ ndakora, Ngai tũkĩinia thũmbĩ, ona ni ndũkanandige Ngai, ona andũ aya aitũ Mwathani matũthikagĩrĩria, mathire bũrũri wa nja, mahũthagĩra thimũ ciao, me gũkũ Kenya mahũthagĩra bando ciao, ndũkanareka makora Mwathani, ndũkanamatige Jehova. Mwathani, maturanĩre na arĩa ũkahe thũmbĩ ya muoyo, mateithie gũtua matua. Nĩ maũndũ maingĩ makoraga arĩa athingu Jehova, makamaritũhĩra. We no ũraugire ĩra arĩa athingu maũndũ mao nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Jehova, rimana mazeka ya tabaganda, arĩa athingu twaga kwĩthahia, arĩa athingu twaga kwagana, arĩa athingu twaga gũcompromise, arĩa athingu twaga kuma njĩra-inĩ cia Ngai, maũndũ maitũ nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. No twage kuoha njuĩrĩ human hair tarĩ angĩ, ciana citũ no citunĩhie njuĩrĩ, mathĩna no manenehe, no tũherithĩke na tuoneke ta tũteciragia. No Ngai arakwĩra ĩra arĩa athingu maũndũ mao nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Ndũkamake mwarĩ wa ithe witũ, ndũkamake mũrũ wa ithe witũ, ũtana compromise ririkana kiugo gĩkĩ atĩ ĩra arĩa athingu maũndũ mao no makagĩrĩra thutha-inĩ. Jehova, tutitoragia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonaga kana marĩa tũiguaga, no nĩ tondũ nĩ twĩrĩgagĩra atĩ ũhotani wĩ mbere itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Arata aitũ othe ndũkamatige, ũgatũma onao makainia thũmbĩ, tũkĩinia thũmbĩ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. So nĩ mwĩhokeku. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa wĩyo gũtũrũmagĩrĩra, wĩyo gũtũthikagĩrĩria. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Tũtanaikĩria nĩ mahinda mega ma kũruta offering, na nĩgetha tũhote gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Koguo offering yaku ũkũmĩtũma kũrĩ namba ĩno 0710 180 200 0710 180 200. Unaho gũtũma offering yaku. Nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwagĩrĩru. 0710 180 200 0710 180 200. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Atwathi na mbere na kũmũcokeria ngatho hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 2 kuma rĩrĩa Barothi Studios ciahingũrirwo. Tũkamũcokeria ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Pastor arĩ kuo hĩndĩ ĩyo studio ciahingũrirwo. Koguo onake ngwĩciria thĩinĩ wa studio icio no arakũngũĩra mĩaka 2. No korwo harĩ ndĩ ĩngĩ twakoretwo radio-inĩ, harĩ studio ĩno nake no arakũngũĩra mĩaka 2 gũkorwo haha. Gũkorwo Ningĩ mũno manerirĩria gũka haha. Mũno mũno na he mũndũ ũranjĩrire
na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio na gukorwo tugitungata guko for 2 good years tutari turania kiuria tutari twerana mirura no tari wanyitana skado na itari ndakunyitana skado no kirathimo kia Ngai no tugi wa Ngai Faruthi kamwire turikitie ngodo tuthomere kiugo thiini wa Revelation chapter 3 from verse 11 nigetha turikie kino guthoma tumatigire kiugo giki Revelation kuguririo 3 kurutia mwari wa 11 nginya mwari wa 13 no ko tuthomera tu 11 nginya 13 ngukaona rua rumia kirio ri nakio nigetha gutikagia mundu kuoya thumbe yaku uri ugatorania ri ngamutua gituge thiini wa hekaru ya Ngai wakwa ndari hindi ngi agacoka kuma kuo ngamwandika ritwa ria Ngai wakwa ona ritwa ria itura inene ria Ngai wakwa nirio Jerusalem iria jeru riraikuruka kuma iguru kuri Ngai wakwa ona ningi ndimwandike ritwa riakwa rieru uri guturi ni akiigwe uri roho arera makanitha wala Ngai good tukiria na tukugwa rwimbo rwitagwo muruke moru wa mehia mando uria Ngai araigwa ukiuma thi kimukinyerera na tugikageria ni nominated thiini wa Golden Honor Awards ta best media ugira rito rene riko best media investor best media udio tuzomagira timukinyo best media investor wewe agetiria atia Mudo baga baito tamati mukinyu nona agikinyerete gukemwera thome koguo okeu riu gukira ona rito riu ngiona ria muico taretwo crownist gucia kunyitithanitio none gukrown gutuikirie kura ndeta guto crown title no ni thombe by the way crown ni thombe koguo no ta thombe turahumbwo ya Golden Honor 2023 koguo ni nominated to ta best media rito ringi ni tuka guthomerwo ni mugeni tu akinya Suara njira atiriri nie Pastor Ngaruya ndingihota gutwaria mwiri aje nie suara Pastor Ngaruya ndingihota gutwaria mwiri na wire Faruthi ndingihota gutwaria mwiri ni ndinaigua riu ukenda kwithigiria kura kuhinya *250 *22 hash *250 *22 code ugwikira 233502 233502 *250 *22 hash wikire code ya 233502 wikia kura nyingi otoria ungihota no wikia kura igana rimwe kura 20 kura 50 kura 500 ci hamwe ciothe nigetha ngorwo ndikire muhotani twambe tuikirie tucokereria okay twacokereria oringi na torokigo kiu ni mugeni witu ati akini kio kihuthu by the way ni ithu tugukerito hagia uri rakendekire hana rakendekire gikerito makeria koguo ne gugitwira anyway so karibu sana na once again this song makes me miss being in Karatina town. Those days was played in most shop matatus na ndiniki matatu ni ciagwaguire matatu ni cio ciatumaga nyimbo ici igicama ciaturaga ithakaga nyimbo ici cio ingerire sakuraine riu ithakaga bongo mugithi ndika hindi Samiro ugokaga Inoro ni wakora matatu nyingi ci record cioete ka recording kau igikira riu kuma ehereri ni migithi mitheri ihirite ngari-ini no ni jite uthina matatu imwe haru boru uri yeke ya na TV yeke to video ya mahujio Major Austin matatu wow akaoga tuliyo ni abichofu utigama tigari na kege yake direct giroyo tonyo ndiraga bubu cio hallelujah ona ito ngigira no gospel othe I know gani ndire fayo mukore imite no nginya rekira cia kwao atiriu atinde muria guikara atinde atumira ajuri basi tadiat
Kamera juri ati turahunjia ati magari maya kohota ati aje ati niguko ngai ya understand. Kaboga ati ngai guko ya understand. Ngai Jehova. Ati thikũ ici matatu irauga maica no maya. Koja reke kwire. Kahinda kana koru muno ga kuingira matatu ri. Ni Friday. Utuku kumathia tu. Imegithi metheri. Turona kaya kihuragwo ndungenda kuigua. Kaya kihura matatu. Ndungenda kwirorera. Ndamura gutore jumbo tithiana matatu. Ni ni ndikoraga thiiti uguo. No Friday. Atu tithiana matatu. No ri Friday utuku. Friday utuku uko kuyo. Anga mugujia. Aiwa. Ni forward. No tagiaria ri. Forward ri. Ndona leo ngogo ni by the way. Ana jeta kumenge. Na ngogo ni ciema. Bado no ndamenyire ngogo ni ciema tharo muno. Na cia cia uko by the way na uko. Hada umire na ikarathi uguo ri mundu akijira tiri ni gatuga gaka. Ni ngogo ni yari ha. Ndio ni kana kwa na musimu wa ngogo ni by the way. Yata gabiro nginya. Wakimama wakiuku. Meu hete ni ndaingiririo no kuma ya ndame korera. But you also spirit. Tondu ngithi handu rehitha. Nda gwika giconoko mbere ya andu. Ni daimono ya giconoko. Ni daimono ya giconoko. Daimono ya giconoko. We. Gladys Maina ni akugeithia muno na by the way ni akundumite ni akundumite kiama kuriwe. Thank you Gladys Maina. Of course kiama kiu ni juni kiama maundu mega. Ino ni tumira gura steam strong. Good with the giver. Enthusiastic is an act of having motivational creativity or excitement in a particular activity performed. No gogo. Ne Gladys Maina. Ni ndio kwa tu Maina. Orada ko ndamutariria. Team Strong. Agua tiene ko mutariria. Team Strong. Yes. Good. Oh yeah. Anyway. Na mutumia ikura Israel itagwo Miri. Ndamwandikira kuvugira ajira ko na ni ndo wako Pastor Garu ndakora uoi. What do you mean? Wara ajirire. Ndamuri haraja re ure ku nuko nyumite no ure. Nona hau hanyuka macaria. Eho jukite. Nono aha nyume harate. Pastor he mundu atuma riri. Atuma offering. Na atuma cia guvoti. Ngurogia voti na ciothe. Tawejia horo wako yokeka. Ngia mwisho. Atuma offering. Ngia mwisho. Na cia voti. Ngai pastor yake kwa gore kujokeria tiriri. Utagituma ciothe cia offering. Ona no kumusimamo wakwa. Ni uroga maana kanitha. Muno. Ndagitukania mbeca cia kanitha na cia. No aroga maana kanitha no tu ni araikirio kura tu no kanitha. Ĩno nĩ studio. Thank you more ithe iturecho ngai akarathime muno. God bless you na so much. Baya ko ndukuhota guikia kura no ikie mbeca tuikiria andu maikie kura. Tondu mundu wija wa bururi no ale muringi no guikia kura. Utaina namba ya Kenya bethiru ngehota guikia kura na tuiga guikia kura ni raithi ni *250*22# *250*22#. Code wetio gwikira 233502. Matheka tuke practically. Let's do practically. Na bathe code yo ndungi hinyota ina airtime. Koguo no nginya ukorwo wina airtime. *250*22#. Andu megukumanganagia matikagia kura no na mathia kukugereria. Acio ndo baruthi. *250*22# kodi wekire andu mati speed ya kwikoro some of them they are slow runner. Elizabeth Werimo nimesalimika sana. *250*22#. Kodi wekire 233502. Wathi hau kurio number of votes. Wamera kodi ke? Kodi ni 233502. 233502. Wathi hau gwetio number of votes no wikire igana rimwe, magana meri, magana matatu, magana matano. Ucoke urio pay with this number uthie wikete. Na no irihe ginya na namba ene. Tariu no wende no uge atiriri pay with
a different number wekire namba ya producer ekire password kana pin akurihire vote icio matume piu matume na njuke jike summary yes ingite tugakorwo tukioete kiroko that is it mapema si ndio best naga mwaka one witu mundu waturiye mwaka one witu last year ni atuhingicire no mwaka ndatuhingicire hello bro ino waterere ino waterero mwaka one witu heroin ito ne Ken Tedani mwini wa hau gatena wa kureka wa ngori Josina sio kauri wa 2020 wari wa 2020 ainagira miaka yothe ni uga ni yake amethukagia kiambia kamugarurukania amethukagia kiambia ndio akire rogi to mo ra deliverance akire rogi na thoriri ndigara na kaja taka kitawara ndo Duro atre nditha ici. Ndiru onete. Ngira ti horo. Oi, ndatigire ti horo. Ngira ti. Ire ke nguire. Kui. Ha, hoye, muthiro wi hakuhi. Mwambia kuona maundu maya. No igwe shaka hora ningi kwina mbere ingi pote itathikuritio. Asa. Iyo no guthikurio ndutwero na kwina mbere ingi pote irorete guthikurio. Riu koguo Ngai nĩ mwĩhokeku yes uguo nĩguo kwa maũndũ maritũ me magigi no makinyagira o arĩa tũthindanagia nao ndakwĩra imagine gũtirĩ andũ maumĩte kũndũ atĩ kwa mweri magoka gũkũ thĩ no arĩa tũthindanagia nao Gladys Mary hau nĩ hega barũthi-inĩ ha gũtũma mume vote on our behalf nĩ ngũtũma Mr. Maina to vote for me gũngĩgatuka na please wĩhokeke by the way mundu ngikora kenda gutuma mbia ciake nigetha ndimuvutire ri tuma ndindara ciringi yene na ndikaria na njui cia kinya asa mundu arogwa acia guvuti Ngai ndangĩnjuria watu rigo tigo ndahota na hoke kamwe no mwe hoke miena yothe ndahota rĩu Ngai nĩ kwenda akĩhotanire rĩu nĩko ndanahota Nĩmũgeithio nĩ Matũ wa Springview Hotel. Nĩtũgeithĩka mũno Matũ. Nĩamũgeithia mũno rĩu kenyone good koguo star 250 star 22 hash ya rebe cigana by the imwe ciringi 10 no teri ĩngĩ oteri ĩngĩ yeah it's like the previous one yes koguo ona gĩkĩ tũngĩinũkia no wega ĩkatirĩrĩ idromia tuthia maũndũ paka igia star 250 star ugura vuti irio kwenda tereri andũ a Ngai aikira vote 10,000 star 250 star ate vote 10,000 amount yone heteke te vote 10,000 tugekera 10,000 ri twagire ugure thimu mere ni twarikia matangathe okay kira vote irio gwikira uhana mathabu tondu hau kira ni 10 per vote uhadrekera about ikira vote 2,000 hau vote 2,000 bijora 20 wana dai giri mwana meli okay pay with this number yes no rĩu ĩno ngere no gĩtanwo na ningĩ tũgakĩini baitũ tondu rĩrĩ kaya gwitha turaririe Weston gwe ya gwitha turaririe Weston no ndu gũkũkũrĩ gwega biũ jaja cio tukuri gwa toiruka Gusire ni votes ciakwa nĩ nginyu that's good 2,000 votes wow rĩu umenye arĩa othe makaraini-inĩ maravotagĩrwo amaruga marĩ othe rĩu mbere good mwithie na mbere na kuvote na mugĩkĩrie Mr. Maina nĩgetha agĩkĩrie andũ ake to vote good na nĩ ngwĩhokeka kĩrĩa gĩothe ngũtũmĩrwo nĩ ngwĩhokeka nakĩo very good rĩu rĩ karibu sana thank you so much niĩ ndĩ mwega Ngai nyamenyereire nĩguo na nĩ ndakena ndoka na gũkũ bara-inĩ
ndina wĩtĩkio mũnene mũno gũkorerwo no mũmũ nira nĩ ngũmakaga tondũ ndĩigĩte athirĩrĩ wetu nĩ wĩ haha hakuhĩ na ndwathirio ũgĩthiĩ wĩra rĩu rĩ ũgatwambĩrĩria show ria ni wa ũkĩ rĩ nĩ andũkĩire akĩndehera ũkĩ ndamwana ndoka njĩra atĩrĩrĩ tondũ ndĩna ũkĩ wa andũ acio rĩ nĩ tũthiĩ ngĩtwaraga ũkĩ rĩu tũngĩra harĩa barabara-inĩ ũguo ya Osops rĩ tuona barabara nĩ theru gũtirĩ mũndũ wĩ barabara-inĩ ĩyo no hena andũ ya borithi harĩa mbere ina andũ meho marakarĩte mũno mena mĩtĩ rĩu nderarithia nĩkĩrĩ ũgwĩka we nĩ ndara haha we ũrore mbere piũ ũngĩona kĩiria Egiria tiri. Ujire tokora yuta. Guthakia. Hindu ya ngiri. Ngigira utari. Twakinya gatagatiri. Gutiri hindi yo ngari urona yakiuma na mbere. Ngiona ngari imwe yegata. Ningigora ndigweterera ngigata. Twakinya hapo tukira we nini umeona hapana ni woga nimesikia nimeona hakuna gari nikasikia ngo. Ona ndakona riria atiri. Nuna ndaiga tukigarukira gatagatiri uguo na twakimana tucoke. Aria othe thutha witũ nĩ matumba thutha. Anyway, na twagĩkorwo wega na Ngai agĩtũma tũkinye gũkũ. Na ndakĩra nĩ kũmuona mũtungatĩri. Thank you so much. Ndona mũrĩega mũno. To God be the glory. Na tũgakĩhe Ngai ũgooci. Niĩ njĩtagwo Maina Maryland. Ndĩ mwega na ndĩ na ũru. Mwendia wa mĩgũnda, mwendia wa buroti. Investor number 1. Orĩrĩ tũrarorete gwĩta Maina wa Tugire. Tugira thira. Ona rĩ tũreta na nyita rĩ. Athira. Actually ona twaunu ke reporter riu twahingũra Tugi muthenya wa Friday twamendia Monday Tuesday Wednesday Thursday na Friday Friday twega tagatĩte tutanarĩkia rĩ Utugi yathira twapaki indo twacoka twainduka na tũtiacereirwo na kugu nĩ tũramenye nũ tũma tũcererwo Tũrenda tũmenya rĩu he maũndũ merĩ nĩ wega marũthinyo rũu wa gwĩta mũtungatĩri rĩrĩa twathire nawe marindi tũrĩ ithuĩ erĩ atarĩ ho rĩ andũ aya poti batũragia atĩrĩrĩ how comes today mmefika mapema mpaka mnakaa mnangojea ndege haya nake rĩrĩa mũtungatĩri ũtarĩ ho rĩ tũmwĩra thaa 11 koguo hena common denominator hena kaũndũ common Loke kĩngĩragia atĩrĩrĩ twanyitana tũrĩ ithuĩ erĩ tũmũtigaga agatigwo nĩ ndege ya rũcinĩ atigwo ndege ngĩgoka ikamũtiga akĩhihinya thimũ na akona iharĩa nĩyo ĩrĩa akauga nĩwe ngĩroka nĩ maũndũ kũingĩha kĩũngũ wow anyway to God be the glory yes rĩu Ũtugi ĩrathiririo Ũtugi ĩrathiririo ũguo na twambĩte gũkĩrĩra Ũtugi ũguo tũkauga atĩrĩrĩ ũrikane tũgire atĩrĩrĩ arĩa mauga maigĩrwo rĩ makorwo makĩrĩha na reke ngwe nĩ mageretie na nĩ mageretie I'm shocked to tarĩu yes mũratha witũ haha wĩtagwo Susan akorwo njĩra nĩ nyamũ mũhĩngĩcĩte tu o nyamũ ĩmwe tu ĩtagwo manigram ũyũ tauta ũyũ ciake nĩ ciatũmirwo icio irĩhagwo ikĩrĩa nĩ sister yake nĩ Njethaira I mean we are good we are good na surprisingly harĩa tũkuga atĩ ciothe nĩ ciagĩrĩire kũrĩhĩrwo process ya taitio kwambĩrĩria immediately yes na process ĩyo nĩ gũkorwo ihũthũ mũno tondũ he maũndũ maingĩ mũno mekĩtwo na gũkũ mbere actually twetereire marĩkie tũrute that list wow tumenye nũ twambĩrĩrie that process koguo no Ngai nĩ mwega that's good ucio rona hau na green rĩ nyarathire maramwĩra matĩra atĩ ndagĩtige gũtũma mbeca icio ciothe na maragiana mũno na arakĩrwo no atũmire tũnini arauga ndekwenda aracoka agĩtuĩka nja gwĩcoka kuo mũthĩ arĩrwo no agĩtũme nuthu alright haya ũthate tu rĩ tũmũneane hangĩkorwo nĩ ũmũĩ na nyũkwa nĩ kwagĩrĩire ũguo no ũmeneane niĩ ndetha na kĩmwe ingĩneana tu ũyũ thate tu no rĩu niĩ ndetha ba niĩ ndĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria rĩu thate tu no ndĩkĩneane tu kĩmwe tu ũyũ ũngĩ nĩ arahũrĩire 54 nĩ ahũrĩire 24 nĩ ahũrĩire koguo thate tu no kĩngĩneana koguo ko he mũndũ ũrendaga Ũtugi na nĩ ĩrahĩtũkĩrĩirwo ũka na by the way ndarikana he mũndũ ũrenda broti Ũtugi no njokire mabuku-inĩ gũthiĩ kũrora no anyway acio maratũthikĩrĩria ũrĩa ũkũmĩenda rĩ bas tũrendagia 270,000 cash
pay in 3 months koguo project ino yathirie na wiki imwe na koguo uyu thate turi ni tuigite ati andu aria megukorwo maholdete na matirekondo heka deadline karia twamahete na actually no andu atatu riu 3 people just 3 people ndoiga atatu tondu uyu wa kana ni ngumuneana no aya atatu ni meyaritie umwe 24 besha ni ndume ni kuginyira itakinyire aya 56 na 54 cioneta nginyu tono igwa hari kwamite mundu wefataire kuneana no thate tu tono uyu taritie kuma hindi wa hold koguo uga inbox ido ici tukunengere mafu weather na andu refa ni handu hega handu hega muno na riu wandi na kumera atiriri tondu project ino ndame ira na andu ageni marari ni riambere kugura na ithuĩ ri neje kuba next week nimekombagetio documents cia nimekombagetio copy of ID copy of PIN KRA PIN na tofisha please mukomo compliant wona mwetio mwa comply mwa to baido icio nira twararia document tuko tumure maundu macio magi next deposit ne kuma ngiri 30 iria nini ungituma ne ngiri 30 iyo niyo deposit guthie na iguru turedia 270,000 na actually taitu cini cio kuma na ihenya muguno makiria koguo you better finish if you are able uthiurikiririe ni getho nducio korwo ri mwega koguo agikorwo he mundu uraiguire ni ahitukirirwo ndingiaga kia kimwe ngineana ki handu hega muno makiri nego menye kwaje kugurwa ni ki handu hega ri kedikimenye 3-2 ino wagwira na twahe oraji ahori monya na kado Alikana pasta gune offering tutigatwe nigene oraji oguo gacagaca ine diganero raji koguo na raji ya safari park raji yoka raji na ti hotho good ngiro mia kwatu kuhero report ni kimani agatwira ure ground ihana agatwira mutikagerie kugera bara fulani by the way aya ndikoguo mundu enda brotio ngwiciria no agore inbox ici tirocio saa hizi moja peke yake imwe tu ya Utugi Gardens 0798008008 do Texas tukinyete ko Texas no turathie na mbere dikora ko hena application umuthi tondu tutianirie na mundu ria uma concerned ndakora handu meeting ine na koguo yo report gucia gumiheana next no ko ria mwena wa Ruda Kaewa ri gwiciria tukiaria ndereretwo by this Friday God willing no tukorwo tukeneo taitu icio God willing by this Friday God willing tigana kuigana but God willing all right good na kuokora mwana wa Dominion tamahero wa Dominion turaruga project tari kiria tekinya wana waligo atiriri nginya to kwambia go squeeze one title ni ura turikirie project ono drefa ni atiriri drana handu ya ukinya title ciuma ndisi ciothe hamwe by the way wigwa cia Texas ni cia uma cia Ruda Kaewa ni cia uma cia Dominion cia uma cia Utugi cia uma and by the way tugithie December ora tugire hindi wege tugithie holiday ri tutigathi holiday tura tututite ona ndaike no ndina uma tugithie Christmas gutiri mundu takora title yake icio cio twendetie mundu takora title yake very meje by the way turete turagira August ona jwe cikuma nesi ciothe hamwe then that's good na inyu mureka mukuragia kwa kogo turathie next ni tukumwira no ni ngoro tonde mugeni muno kuria Nyandarua ana tigo go tutirenda kuga ati thini wa county iria muiguite mundu ule wa ndege akiaria horo wayo ni imwe yacio ona mundu ule uga welcome to county of Kiria ni mwe iria gwetete ndio nile kora kwanyu ni kundu kwega by the miharati wicho ni kundu kwega muno ndiguthie ku thabari cigana ona we ni kundu kwega ni kundu ngiri riu ni ndigekirite miharati ngathiginya na hare rugongo county ya Mawaru county ya Mawaru ni kundu kwega muno by the way yes kundu kwa ng'ombe iraga wega na mburi ndio tele gutugatiri kuwa ndu mararagira kore gutiraragirwo ni tigo ndakwera ko mburi na ng'ombe iriaga wega ukira ndo Nairobi gutuka kina gofuri ng'ombe igiigua ndo yagambiriria nyiri igabaga wu ikome urite igacoka iria ria rikia guitwo tondu ro andika heo iria ciria nginya karati na waru kuingia ko ciria balance diet
Agnes Njeri Njeri mugeithie muno makiria Twageithika muno na ucio watugure araji etagwo Alice Buya ndokoretwo twa mucogo no watugure araji na by the way na gwate kinya etagwo wa Rainburg Lecho Wangui onayo geithike muno makiria ucio no utumire offering na ciakura. God bless you so much. Togathi twihokekete oguo andu a Dominion tuthiite wega muno makiria na ndrona andu ingi ni marenda go participate thiini wa kihita hitano elia no ito gitengera niki ni gwedo gitege mone ka methayo twina thayo ndona uri kwena thayo we no tarona we niwe wegu nukare go studio nyo hwaini mumwethereraji aikari oro guku ni mwehokeku maundu ti moru mutikamake Pasa Kariuki. Wamoyo kirigo. Ndakugeithia muno. Deure nyuma kuria na mugeithio ni Penina Benjamin. Penina no amugurire ukio woka na uria. Na ni ndarigwa atiriri ni ri. Kagiriria atia. Tono andehera ukikuria office. Ni ndarigwa atiriri kagiriria ni agiriria atia to ndamu uguo ni. Ni ngwiciria no kuga kuhoreria bara ai. Ndakayo kuingirwo muno. Urare murehe? Murehe. No. Ni Penina Benjamin. Thank you so much Penina. Maithina ni he handu ga gutwara. Tene gokona le Penina mweri is it 16 kana 18? 16. Iyo kabete. Kabete. Ga guceria kabete. Wone ni alimaga kiria ipo. Wewe wikugura ipo no we ni alimaga ipo. Okay. Yeah. Ni gogo ni 16th of August. 16th of August. Yes. Deure. Tuma kuria Dominion andu ingi ni mathita maingirite threshold ine ria ya gukorwo participate guthaka kindu gitagwo raffle ticket ya brand new Toyota Vitz na tuigire threshold ni 800 guthie na iguru koguo we utakinyete hau threshold ine ya 800 guthie na iguru ikamituki tondu ihinda o riothe kwambiriria thaa ici no tukorwo tukianirira muthenya wa gukorwo ngari yo githakirwo raffle aya na undeithie safu iria nene urendia mbeca cigana ndo chef ni chef kana ni chef ugire safe haya sawa na uria miandika by the safe cia ni to mahana to kugera ho on 19th ni nguonaga ndinehoka 16th to ni nguona kindu 18th 19th thank you muno makiria Penina Benjamin tutigiriganirwo date yo ina hamwe na ithui riu ngugaga turario horo wa Dominion na tuiga threshold ya participate guthaka ticket raffle ya brand new Toyota Vitz ni ciringi 800 no guthie na iguru no kindu kiria kirangenia muno ni tondu the more hit threshold ya 800 guthie na iguru the more ona title cikingira thiini wa processing utagatigwo na thutha tondu mundu wothe ukinyitie threshold yo title cikumanira hamwe no tumwihoe mundu takinyitie threshold yo ya 800 and above please hika nigetha title cikingira thiini go processwo ukorwo wi amanga ndole megukorwo title ciao ige process tutigende tigwo na thutha na still tutigenda ningi waga go participate thiini wa raffle ticket cia ngari yo tondu wi umwe wa andu a Dominion aria magunuko mage participate na farati na jugia atiriri haha Dominion ri umenya kwina andu maingi muno mahingiririo na nja aria buroti ciathira mundu agia kana kwenda wetigarite na tutingera tukinye handu gutuike atiri tugukuria atiriri we urona tukuta taitu tugage hinda ndire cirio ndungi tutigera ukinya hau uguo kwa ndo no makinye threshold uraigira kitani kia ngari no gakorwo wingirite nginya ukorwo taitu didi yaku ndingitigwo na thutha balance jo ririhaga no taitu didi yaku iko irutitwo yes wow na ngai coke ngatho ni tondu andu ani tubahoyagira na ngai akameka maundu mega na no njuge over 50% ni makinyetie threshold wow yes that's good haya riu ngociria uguo niguo kuhana na ndona mundu ukuragia utugine ki utugine project mundu gwitwo Freshia turahingo nona nginya ndinakorwo yamenyekana irathirire tamenyekanite utugine project turahingurie kuria matu irathire na wiki imwe na niyo waigua ngiranira buroti iho imwe tu ndenda gutunya mundu ati gutunya mundu actually tu uholdite na nduigite deposit yaku uholdite na wigerire deposit niguo twikaga yaku kugo he mundu a holdie na ndaritie na niwe yo ndiraneana imwe tu kugo ngioka inbox yakwa
iwe mwe ni ngukunengera nigetha ukorwo wi party andu aria marakingire thiini wa Otugi Gardens Matu. Actually farothire kehoe apology kuri andu aya ni tondu kwina andu maramisire Otugi ni gukorwo matina korwo mamenya ni tondu ringirira twathire live no rika twathire ko hinda twathira ko mihingura ri twathire ithaa rĩa 7. Yes. Koguo hena andu meterire hwaini makimiss meteire ningi hindi no ngemaigwe ri magiukira maikwa ningi ni yathira so magakorwo makarigwa atiriri how comes aiko Felicia Doi kura ino tu Felicia Doi na nuona ni follower wa Farothi TV wagite kia mbere koguo apologies kuri inyuothe muna misiro muna hetokerirwo ni project iyo ni tuku make sure iri ngi tukuhingura andu othe ni megukona information ino ni harira iraguthukirwo na ihenya na tugagicokeria Ngai ngatho. Alright. That's good. To kurikiriria hau na gushiria ne toko to communicate in due course kule toko to kigira anytime from now kugwikare hau mitambo-ini no amberirie kugecaga hi kule tule ungiciria tungiingira nituthiururukangite na guthiururuka bururi wothe haria hothe wanagweta ungienda broti unaingia huko nigetha undu ucio korwo mwega mundu kwenda safe aria nani kwetukira 0798008008 kwena save ya 8 kg 70 kg 60 kg show the bei tofauti tuikaga delivery guku Nairobi na ona jawa Nairobi ata cost within Nairobi kundu gutari kunene tubitaga CBD yau nito guku delivery free kogwe kono ufatale safe ukuhurira kwetukira 0798008008 no kayuge matariria umethate riri fatara save ino nikira features yao ni iriku save ino ri wa mbere ni waterproof na ni fireproof ona ngikio iria-ini ndegigira mai ona ngikio mwaki-ini denge ona ngitire fetro uguo ndengihia yes ichomeka kuo kene gothe githi ni uko kiri intact yes na nyamo ni ndito kumiruta haria ri no ukorirwo wi muici utai na ihenya kuri wi muici no ko wi muici vio ai tor muici ndahandu aikara that is it muici ndahandu athi na ihenya no ina tumaguru koguo twakuingiri haria urakinyia wakinya ho ukang'aria ukaruta tugu gate ukaruta gate tugu gate tugu kamera cio ucio ukikora guthamio kia kuina Kenya Boko Lift no wige besha no wige certificates cia birth certificates cia shukuru cia ciana no wige passports doria KRS no wige mushinga no wige besha no wige title yani idukidu yothe we ni kia fatari no wige hau na doria KRS na kuiga certificate icio twa shukuru na twaki ona title deed nyemu ni njega muno tundu ndingigeria mai kwa mundu nginegea title akinya mucia kwire ni ta magadi ule njikire aitikirwo ni mai ugakora ina kiroro gia cai hari iguru by the duga rwale ta iguru ugakora ina kiroro gia atu maiga document na indo cia wega yes good kogo ngioka 0798008008 tarugo tutwarire Ngongu ungitoka twarira Ngara uri ungitoka twarira Isinya kogo na ithuothe urona ha twina cio kile mundu tari na by the save no ri no mehinge na cabi yes na no mehinge na password no hinge na cabi hena mundu maite kuga ari mino na kuhinga na password no ndikumweta gikaro-ini giki ona ndari haha iri kimuratha muri inyueri kari inyui wewe turathekera wewe kwa tugitheka ona uratheka koguo ndangikorwo we koguo ri no hinge na cabi ndio ndatari au no hinge ina cabi igire ya right na left na no hinge na password ukahinya star what ukahinya star ikahinguka na ohori wona wagura ri ukonia atiriri ni password yo kuhinya gura irahuthira kiria ni rakihũthĩra power ati ngithira power ri ukuhingũra na cabi na thiini urute ka betri kana wandu wakuigura thiini he kanya mukana uraingiria igacokia mwaki getha huthire password urakena tondu rania hau nduhoe mutungatiri ndona nĩwamenyire tũkorera Farothi rĩ
Mwa kwa katari ni ma. Ucio nĩ Mr. Maida. Mr. Maida. Oh, ya mwa watu othe. Digituka ni ndio atari ni wothe na tene ni to ni ndio na ndari no ndari mara ikaro guthikiriria. Rora Lilia ndiwa ukitige guku kwa mitambo iji akigadire. Agitiugira akonye muru nyugire guku. Anyway, so mugena mahinda mega. God bless you so much. Wagibatara save yo ni uguka inbox 0798008008. And mwagi ucio na pastor. Ucio muru roho-ini. Ucio roho-ini. Aya, bye bye. God bless you so much. Na ukeno wakinya niguo uyu Penina ngwicira no na ukeno wakinya ndari go niki ukimwone muiru uri ongeti muiru uno abaringo no amiru ndio akora ma ukimacio mandikitwo uguo ndio ngana wana utikura andu makona na ukitoyo maco magekira njuki itatu hau iguru ni ndara goro ucio wina njuki ukarigwa ati njuki cimanyitaga atia ndio ni mathaiyo ngirigwa atiriri njuki ritaku njuki na miki hau kanuke kare gatumagua gaiki hau thini na ndio ringi ne marigo kiti atia gakoroga Askari iguru. Nderari ni atiriri o wake to tuguraga ri na ndi ndaigua uru aguo ri muthenya uria ngaigua gathina ka ruo ri ngawanira mitambo-ini tukaniro haha ngawanira mitambo-ini so God bless you so much. Asanteni sana, bye bye. Basta utanivotia nimetuma pamoja na sadaka. Ijana wajeroge. Na nikugutanga ne guku. Tia muri mwe Kenya. Ajeroge. Nigetha haure thimu no kwa mwete kamwe amuretiriri ando ajeroge cia sadaka na cigana ruma ni amwe rure kwendaga. By the way, ukona nda pasa vile ramunyita ri. Tuma sadaka no tumesha kuvuti. Ewe umenye nigetha no nginya kuhure kuri cia sadaka no kire. Uthina wata ukire cithi ciothe gwa sadaka. Anyway. Ndagiraso wa Kenya ni how much? Riu ndiamenya kana aroria guvuti kana uki kana save kana mugunda. Mena indo inya turendia koguo ri. Mugunda ni gripa na 70. Na deposit kuma ngithate guthira iguru ugasari. Ni magana kenda mbere ya financial bill ikite ati koguo yatiga gu suspend ahota kuongererwo. For now ni magana kenda hihi financial bill ya rekererio ni igoti official ya hota kuongererwo kugugura itana hetukio ono gatagura we igire gura we igire ni magana kenda no arie na Lilia ni wa uki producer twikire namba ya Lilia ni wa uki hau ke ngwire ni riku Lilia ni wa uki namba yake ni riri 0725 ni juu yambagi na 25 na kodi icio igeni 0725 072 862 0725 072 862 bas ene namba ya Lilia ni wa uki warie nake na ni adelivaga ukino na witwa aurehe guku ona kwa kuretwo ni riu ndi ari faida atigiaki na hindi ya maandamano na igu ngari cina goro aga odelive mundu ngireithia njuki Regina David, thank you so much. Barikiwa sana. Akina Douglas Ongenye McQueen, Elizabeth Washira, Wagoidongo, na aria angĩ othe magũtũrĩraga mũthenya wa mũthĩ. God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye. Nĩ ũndũ ũcio makanitha makĩgĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na makongererekaga mũigana o mũthenya. Atumwo 16 kamũhari ga 5 na nĩkĩo kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera tũrakũria na gĩtĩo ũnyitanĩre na ithuĩ oro mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa first service kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Main service ni kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya, kana OK Deliverance Service oro mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ
nitukoragwo na mishamanio ya lunch hour service o muthenya, nayo kesha ni oro muthenya wa gatano. Morning devotion ni o muthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ kinya thinacara cia rũcinĩ. Tukoragwo Kitengela thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na Ninmo Hotel. Muri anyite ogeni ha uhoro makeria tuhurire thimo 0710 180 200. Ugikorwo na kiuria, woni, ona kana mateta begie Baruthi wa Thayu TV, twandikire email faruthitv@gmail.com kana twandikire ithanduku ritu ria marua 1394-00232 kuria Ruiru. Baruthi TV, wega umaga na mucii.